Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega ndirakunyita ugeni haha metha-ini na ngagucokeria ngatho ni guthii na mbere na gutucagura guturumirira na gutuhe support yaku. Njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na muthenya wa umuthi nyitite ugeni muthuri umwe. Muthuri uyu okite haha metha-ini ni tondu mutumia wake nieriga guka haha metha-ini bado. Na mutumia wake acokagia kiuria giake kituragia kia why are you single. Na kiuria giki ni ngwiraga kaingi na kaingi ni gikoragwo gikiritu muno tondu kaingi tukoragwo tukiaraniria na andu manakorwo ihiko-ini icio cigathira in one way or another, na muno makiria uhoro wigie ndigano. Mutumia ucio etagwo Mary Wanjiru na ni okire haha metha-ini na agitutariria uria ahikitio ni pastor for more than 10 years na mathina maria kihiko kiao giakigereire na ginyagia haria makinyanirie gutuika ni gutigana. Now muthuri wake wetagwo Apostle John Maina ni ethanite na metha ya Kagoni na akauga nake no ende guikarira giti giki arie tumaundu twiri kana tutatu tugikimutwira cira ri tugikimutwire cira tuiguite kuma mwena wake kana rugano rwake we mwenyewe. Koguo muthenya wa umuthi ukunjitikiria nyite ugeni Apostle John Maina. No mbere ya twambitie kwaraniria nake mwiroreri tukoretwo tugikuonia project after project iria ciakitwo ni Promito. Ni ukuririkana nyumba ino turakuonirie kuria mwena wa Kahawa Sukari. What about this one? Twakuonirie kuria mwena wa Thika. And what about this bungalow? Twakuonirie kuria mwena wa Kikuyu. Now, ngoretwo tugikuonia finished products kana nyumba cirekereire. Ni wiyuragia nyumba icio cikoretwo kana cikoragwo ciumete ha. Now, umuthi ndakurehe kundu gwitagwo Juja. Project itaga Juja Prime. Na nyumba ino ni guthii na mbere irathii na mbere na gwakwo. It is under construction. Is work in progress. It's a flat roof mansion na ni nyumba ya bedroom 4. Bedroom imwe ithi na bedroom icio ingi ithatu cie iguru, na all bedrooms are en suite. Kia giki ni kia gia 50 by 100. One good thing I have loved about it ni haria maplacete kana ni haria Promito placete nyumba. Warora mwena uyu there's enough space egeigwo tent na tent iyo iganirie comfortably andu igana rimwe. Wathie na thutha there's enough space for your hanging area haria ungianika nguo ciaku, ungiruga na jiko, ungika maundu macio mothe. Ona andu aria maigaga ngukuri ndawa thutha ni hakuiganite. Wathi haha mbere still you can see haria entrance porch-ini space area otigeirwo haha mbere is enough space ginyagia ungirehe ngari ginyagia haha uguo na uingirie indo ciaku nyumba ucoke reverse ukio park ngari yaku haha thutha. Then on the other end there's still more space, yani kia giki kibangitwo excellent. I can't wait to see nyumba ino yari kirira igakorwo ihana atia. So niguo construction site ikoragwo ihana. So riria ukuona those beautiful finished products from Promito cikoragwo ciumite wira-ini uhana ta uu. Now ni ukoretwo ukijuria atiriri ndakurehera nyumba tofauti. Monica, nyumba iyo ni mbeca cigana? Haha ni ngwenda guguthereria. Tutingihota gukwandikira tukwire nyumba fulani ni mbeca cigana, nyumba fulani ni mbeca cigana, tondu mbeca kana BQ ya nyumba yaku iringanaga na several factors. Number 1, kia giaku kiha giikarite atia, gikwenjwo ginyagia ha, kina maram kana kina cotton kana kina kihana atia, gikwenjwo ginya ha, availability ya building materials ciginya ha. All those factors considered nicio cikurehagira BQ. Urenda nyumba ihana atia, ya room cigana, ina size igana atia, bedroom ciaku kwenda cikorwo cienene hadi kiasi gani. So all those factors nicio cirutaga ciarehwo hamwe ciothe uri urenda ri ukarutirwo BQ ya nyumba yaku. Na tukwiraga nigetha gutuika customer wa Promito na wakirwo nyumba teno turaka haha uguo, it's very easy. Urabatara gukorwo na care
gĩaku kana mũgũnda na mũgũnda ũcio ũkorwo na title. Then Promito nĩ megũka thĩinĩ wa mũgũnda ũcio waku. They will do all that evaluation that I am talking about. Na plus maikare thĩ mathikĩrĩrie meciria maku, ũrenda nyũmba ĩhana atĩa, client preference. Then maikare thĩ, they come up with a BQ makwĩre nyũmba teno, for example ũgũbatara gwakĩrwo na 10 million for example, okay? Then you're going to raise 30% of the 10 million, then Promito will finance you 70%. Matikuheaga mbeca farifari, no, they come, they build the house, and once it's done, they hand it over to you wambĩrĩrie gũikara, and then the 70% wa finance onacio nĩ mũkũiguithanĩria ũkũrĩha o mweri mbeca cigana and up to what period. Na nĩ ngwĩraga we have up to 7 years repayment period. Ũmũthĩ ndĩrehoka nĩ ndagũtarĩria na language ĩrĩa simplest few na wanyita the basic concept ya Promito nĩgetha wĩgwatĩre nyũmba teno. Tũrauga atĩrĩrĩ, ondokea rent. Tugithie na mbere mwiroreri ngakũririkania about our Canton Fair in October in China. Ni ubukite kuingira thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo na Bountiful Safaris. Imagine all this time tukuhete from now up to October, you have enough time kuriha nginyagia pole pole utegutengera muno. We go to China, turauga it's a guided trip, it's a tour with a purpose, tondu turathie guthoma maundu ma biashara. Yani ungikorwo ni wendaga kurutaga indo China goka kwendia bururi-ini uyu witu kana kuria uri, you will have a guided tour kundu ngimenya ugucemania na suppliers, manufacturers, of course aria mashipaga indo, ugie na all that knowledge ya kumenya ndagura kindu fulani na ndirarehe Kenya ri, ngagura ha na gikanginyira atia. That is the purpose of this trip, and it is guided tondu ni urabatara kuonererio ni haha na ni haha. So igakorwo thĩinĩ wa mweri wa October. I'm sure you've heard about Canton Fair. Na korwo ndũmĩiguĩte, please Google. Nĩ kĩgomano kĩa ahũri biacara gĩkoragwo gĩkĩnene mũno thĩinĩ wa China. You meet so many people and you have so much knowledge about business. I really want you to come. I really want you to join us. Na tũgatwarwo nĩ Bountiful Safaris. Namba yao ĩ haha screen-inĩ for more information and for bookings. So mwiroreri, now ndiramenya ni ureyuria turikinya ri, ni twakinya na turi na Apostle John Maina haha metha-ini. Karibu sana Apostle. Thank you. Na ngucokerie ngatho ni gwitikira guka metha-ini. Yeah. Tondu tukiaria nawe keheri-ini ri, ni ukugite arume matithikagiririo bururi-ini uyu. Na niguo arume matithikagiririo. No na arume ona makiaga guthikiririo ri, nao ni maregaga kwaria. Koguo gwikarira hau uke nawe warie as Apostle John Maina. For me, I feel it's a lot of courage na thengio muno ni gutuhe gitio kiu. Wi mwega mbere ndaya? Ni mwega muno. Ndire na uru. Ni urutaga wira kana ne kuruta wira tondu nie ngire muhonoku. Na he muini umwe wa rwimbo wainire akiuga uhonokio-ini ti kunyitwo ndanyitirwo, ni nie mwene ndetwarire ndiendeire, ni ukerira aca ndikerira, matua ma kuhonoka ni nie nderutĩire na ngoro yakwa na twindugu na Ngai, na ndwiriraga kuhonoka. Na ndieriraga kuhonoka. Nironeka ta wahonokete tene muno. Nie ndahonokire ndi mwana. Ndatwarirwo kanitha-ini maitu. Na muthenya umwe ndi teenager ni ndeciririe anga kiundu giki ti kiega tondu ndathekagirwo muno. Na ngerwo turarugaruga na atumia akuru na athuri akuru gya kuhonoka. Koguo ngiciria no ta ndingeherera, ukuigua riu anga ici ni thoni na ni iroka muno, ngiciria ni ngweherera. No ria ndehereire ngithii ngitwira ng'ombe ngitinda muno nigetha ngenie mami akiuma kanitha, no oka ni ahurire muno na akihura na akinjuria kana no gunjirire ndwire ng'ombe. Ngimwira ndigatuira ringi, nama ndakwira mami ndigatuira ringi, nie gwitu ni gukorwo na ng'ombe no ndingituira tondu ni ndaheirwo rutha rwa kwaga gutuira kuma hindi iyo. No ngirwo ndenda Ngai na njikare kwa Ngai, undu ucio niguo urikenagia maitu. Koguo ni nderutaniirie na ngithii kanitha
na nginya ngikinya handu miaka ya kinya iho ngirigwo indahonokeire ku tondu riu haria ni kiboko kia andu ara kanitha na ndaria raisi ngiria raisi ndire muhonoku ngithie ngira pastor riu hoera riu ndigane no honokio wa maitu njikare no honokio wakwa and ngithie ngihoerwo na ngihonoka na kuma hau tugitwarana na Ngai wega na no tutwaranite wega na kwa Ngai Monica ni kwega piu na no nyende ndiuka we wakuo no nyende akondu waku uingire kuo na wikare ku kwi maundu mega ni kuri miambato na miikuruko tondu muoyo ti kwirirwo na kunengerwo no kuri na wira ukuruta nigetha ukawamukira but kwa Ngai ni kwega ndungirira kwa Ngai ni kwega. Okay. So we ni ukurigana uria wagitwira uturite kanitha-ini urereirwo mukuru-ini kana ni gukawokire wikaraga mukuru-ini? Niĩ turereirwo mukuru-ini itura ritagwo Murure-ini. Twarererwo Murure-ini ri baba witu miaka yari ho agituruta kuu agitutwara kundu gwitagwo Nanyuki kundu gwitagwo Mutirithia kundu remote muno tugithie kuu tugiikara Mutirithia miaka mingi muno no riu nie kuu Mutirithia ri ndari na challenge yari nene muno tondu nie ndiathiaga cukuru tondu kuria ni gumwacemanagia na njogu no mucemanie na nyoka ya gitarara no mucemanie na kindu o giothe kira mungicemania nakio tondu ni ithaka-ini koguo tugiikara kuu muturire ukirituha muno ningi tukirutwo kuu ni muthee tugicokio ningi guku mukuru-ini riu mukuru-ini ni kuo ndokire gukiambia githomo. Na ni kuo wathomera nginya warikia? Ni kuo ndathomera nginya ndarikia na ndathoma na kung'ang'ana kunene muno tondu ndaingatagwo muno ona ni ndaumite cukuru ndi standard 5 na ngaikara nja mwaka mugima. Mwarimu umwe akinjiguira tha akindihira agicoka ndaikira hau uguo riu ndakiraka ngiona ni wega ona nie ng'ang'ane ngiambĩrĩria gwĩthũkũmĩra ngĩtwaraga mbeca cukuru ngĩthomithia na ngĩrĩkia na Ngai nĩandeithĩtie ũmũthĩ no ngĩthiangĩte ndĩna diploma 2 ũguo I thank God. Okay. Na uhoro wa pastor onaguo no uthomeire theology iyo? Riu diploma iria ndĩnacio ciothe ni cia theology. Ni cia theology. Ũguo nĩguo uhoro ũrĩa thomeire. Okay. Mukuru-ini noguo wonera mutumia wahikaniria kuo? Rugano rwa kuhikania ri ni ruritu kidogo tondu ndetirwo kundu ngahunjie ni makanitha fulani ndathie ngihunjia ndahunjagia githomo kia yuthi ngiminister andu acio makirathimo muno riu mundu umwe wokite ku ari mugeni ri niwe wanjirire ni ndaigua kiugo kiria wahunjia na no nyende ukahunjia gwitu kanitha-ini ngimuria niwe ukoragwo wi pastor tondu riu no obvious no witirwo ni pastor akinjira aca nie ndikoragwo ndi pastor nie ngoragwo ndi mucirika no ni heagwo rimwe ti githomo gia thuri gia kinya ngahunjia ngimwira ungikaheo ri na muiguanire na pastor nie ni ngoka at that time ndakoretwo ngihoya mutumia Monica na ndahoete na hinya muno tondu andu aria twathomaga nao ni mahikanirie na riu nie ni ndiraigua ndirenda mutumia. Hindi yo wena miaka ta igana uguo? Hindi yo riu ngioya mutumia ndina kindu miaka around 25 26 riu hindi yo uguo nirio ndina miaka-ini iyo na ngihoya Ngai muno ndi very serious tondu ni ndarutaga wira ni ndandikitwo ni ministry ya housing ni ndarutaga wira kwa ministry yo muno wa miako na niguo wira uria njui muno ndathia na macini yetagwo hydroform na koguo ndauma rimwe ngiuma Kirinyaga kundu ndatumitwo ngarute wira no ndoka ri njikarite uguo ri ngiaga nguo ya guthie kanitha kuria ndathiaga kuhunjia tondu ciothe ciari na giko riu ngiciria riu korwo nyuma na mutumia ri ndingiakora haririire utukuo twa tondu ona ndagurire nguo handu botiki-ini ngithie nayo no ngiaga mundu wa kuhurira bathi koguo ndathire iyo ngutagutanu uguo na ngikihunjia very powerful no ndiona mubuto mugutagutanu muno so ndoka ni ndahoire Ngai actually ndagurire kamugeka ni ndendagia ni ndari na nduka ya interior design koguo ndagurire kamugeka ngikarathi ngira Ngai ngauma haha wona wanjariria ni ndarotire maita matatu
ngirota na mutumia wakwa no ndiamũĩ koguo ngĩikara na ngĩkĩra Ngai angĩkorwo tondũ niĩ nĩ ndageria gũcaria meciria-inĩ gũtirĩ mũndũ tondũ ndĩrona rĩ ũngĩkahe opportunity ya kũmuona nĩ ngakena nĩrĩo mũthuri ũrĩa ngwĩrire wanjĩrire nĩ akanjĩta kwao kanitha-inĩ anjĩtire ngĩthiĩ na rĩrĩa ndathire kwao kanitha-inĩ ngĩkĩhunjia very powerfully na niĩ ndarĩkia rĩ ngĩmera rĩu niĩ nĩ ngũkĩinũka rĩu ngĩcoke gwitũ tondũ wĩra nĩ wathi mũtumia wa mũndũ ũcio nĩ anjĩrire ndũngĩthiĩ oro ũguo na no anga ũkorirwo na gathĩna ngĩmwĩra ai nĩkĩ akĩnjĩra ta reke twĩke ũguo ĩ reke tũthiĩ tũkagũre ngũkũ na ngũkũ ĩrĩa ngũgũra ĩrĩa ũrarĩire ya ithe wa ciana ciakwa ũmũthĩ ngũre yakwa ũke ngũrugĩre ndiĩ agĩgĩthiĩ na agĩkĩgũra ngũkũ ngĩkĩra haragĩ kĩboco ndare koguo akĩgũra ngũkũ na agĩũka na akĩruga no arĩkia kũruga akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ũrĩ na gathĩna ngĩmũria gathĩna karĩkũ akĩnjĩra kanitha ũcio wothe ndũrĩ kĩndũ wona nĩrĩ acokirie mbica yakwa rĩu kĩroto kĩrĩa gĩkĩambĩrĩria gũka ũguo ta ũrĩa TV ĩrehaga ibindi ũguo ngĩona mũirĩtu ũrĩa nĩ ndĩmuonire kũndũ kũrĩkũ kanitha-inĩ kũndũ kũu kanitha-inĩ na rĩrĩa ndonire nĩ ndĩmuonire rĩ njĩra Ngai if it is your will nĩ ngwenda kũmiti mũndũ ũcio atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wonire kanitha-inĩ ũkĩhunjia rĩ nĩ ahanaine na ũrĩa wonete kĩroto-inĩ nĩwe exactly tondũ ona arĩ na maitho mana o ũrĩa ndamuonete arĩ mũceke o ũrĩa ndonete rĩu koguo nĩwe ndonete kĩroto-inĩ no ndinakua contract cia andũ niĩ ndĩgũthiĩ kwene kanitha-inĩ ndioyaga namba ya thimũ unless mũtungatĩri aniribae kũrĩ we ndingĩoya namba yaku ya thimũ koguo ndaikara rĩ rĩu andũ arĩa rĩ mũtumia ũrĩa rĩ kumbe nake nĩ abangire kairĩtu gake ka wĩra arenda rĩu hikie kairĩtu ka wĩra na magĩgeria gwĩtũnyithania nako mũno no niĩ rĩ ũguo tiguo Ngai ĩkĩte atĩa we wonire wĩna maitho mana ndonirio wĩna maitho mana na nĩwe ndĩrakinyĩrana nake no ndiuma ndirĩ na namba na ndiũĩ no ngũhoya tondũ aya ndimaumũkanĩria ndĩmere ũguo koguo ngĩra Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku reke andũ acio mambie kũhũra yuthi ambĩrĩirie kũhũrĩra thimũ o mũndũ nĩ ndahũrĩirwo nĩ mĩyuthi mĩingĩ mũno ndiũ kũrĩa marutire namba makĩhũrĩra na ndoragia mũndũ we niĩ ndirakũririkana ta ndarĩrio akakĩndarĩria rĩu rĩ mũtumia nĩ akĩhetwo nĩwe wakĩinithĩtie yuthi tondũ arĩ secretary wa yuthi Mĩrĩ rĩu koguo akĩnjĩra nĩ niĩ ngũinithagia rĩrĩa anjĩrire nĩ niĩ ngũinithagia ngĩmenya mũndũ ti ũngĩ ĩyo namba ngĩsĩbu na tũkĩambĩrĩria gũkĩaria na ũguo nĩguo twathire tũkĩingĩra kĩhiko-inĩ nake itamũĩ mũno makĩria na itakwenda mũthuri ũrĩa rĩ wanjĩtĩte nĩ arakarire mũno aigua nĩ twahikania akĩnjĩra nĩ ndamwĩka ũru mũno tondũ ndinamwĩra tondũ ndacaririe ahunjia rĩrĩa ndonire nĩ tũrang'ang'ana tondũ matirenda rĩ ngĩcaria ahunjia na tũgĩka maũndũ marĩa mothe twekire ũguo nginya tũkĩheo rũtha rwa gũkĩhikania nĩ aciari na tũgĩthiĩ na tũgĩkĩhika so Mĩrĩ nĩwe mũtumia ũrĩa wonete kĩroto-inĩ gĩaku Mĩrĩ nĩwe mũtumia ũrĩa ndonete kĩroto-inĩ mwaikarania mĩaka igana tuikaranĩtie na Mĩrĩ more than 10 years mũkaheo twana tũigana tũkagĩa twana twĩrĩ na agĩtwĩrire na tũtatũ ena twana tũtatũ tondũ nĩ okire na kahĩ kanini na ndamũikiria nĩ kahĩ kanini karĩ nasarĩ na kahĩ kau ngĩambĩrĩria nĩ niĩ ndakaingĩririe thukuru ngĩgatwara gakĩrĩkia standard 8 ngĩkagimaria niĩ nĩ niĩ ndagatwarire kũgimara maũndũ macio mothe gakĩingĩra secondary niĩ nĩ niĩ ndagatwara mĩcemanio yothe ya cukuru rĩ ya mwana ũcio nĩ niĩ ndathiaga na nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire mwana ũcio na ndĩramuoyaga arĩ ũmwe wa mũciĩ wakwa ona ndirĩ hĩndĩ ndĩrakira ũguo ngeciria ndirĩ mwana ũcio no nĩ ngiraga ngeciria nĩ ndĩ mwana nĩ tũgũka hau mũtungatĩri ndaigua wendo umĩte haraihu mũno wa theka ndemethio tondũ rĩrĩ ndaigua wendo we wĩna kĩcayo kĩa nĩ ũrenda mũtumia wathi wagũra nginyagia carpet wera mwathani ngauma haha ndikauma haha ũtandathimĩte
wonio nginyagia mutumia waku uria hana kiroto-ini wathi kundu kuhunja wamuona niwe uria na wamuona uria wamuonete kiroto-ini na mwahikania na mwambiriria guikarania wendo uroneka ni waumite kuma is a product of prayer na Ngai gucokia ri kuringana na uria watutariria ri ni hawagira magesha mutumia ri Biblia yuga mùndurume ni kiongo na mutumia ni ngingo na kirikanio kiugaga wega atiriri Monica ngingo ndiri yakira mutwe Monica kuma rira ndagoranire ri I know maundu maria abatie gwika ta muthuri that's why ni nie ndurite hete family yakwa gia kuria ni nie ndurite ndite nyumba ya guikara ni nie ndurite ndihire ciana ciakwa githomo ndire handu ndamahingiriria uguo na kana ngiaga gwika maundu macio nie Monica uti undu itangika by the way ndanandikwo washimani nigetha family yakwa irie na ni urakiona ndikiri mukuru muno no ndanandikwo washimani hii maybe andu ingi moyo washimani ni wira athuri nie ndanandikwo nigetha family yakwa irie ningeretie muno ku provider family yakwa twahikania ngihikania ri ni ndari na wira uria ngwirire wa botiki na wira ucio ndarutaga wa botiki ri ndawigite njirigirire mutumia uria ngahikia niguo agoka gwika atia niguo agoka kuruta na koguo ni ndarutite wega agiuka kuoya haria ndamunereire ri wari na stoko ya 450 na wira wa botiki wira ucio wa botiki wa interior design wari kuwa wigite ku mukuru na ucio niguo wira uria ndarutite wanakeine wakwa no ni ndaiyitwo muno na iritwa ria ndandikaga tondu ru indo cia interior design ni indo cia kugemia nyumba koguo ndathiaga kugemia ndarehe itambaya ri ugakora ta ithano hatire no ndurona mbeca koguo ri mutumia wakwa okari ngikimutwara wira-ini uriku ni gwakinyire handu agicomplain akiuga we karia yake ti iyo ndimuria riu kwenda twike atia akenjera nie karia yakwa ti iyo na ningire indo iria na warehire hari ni nguru muno nduri ndwongagirira ngimwira o kuongerera indo ungienderia indo nguru koguo ndafocirwo njoe karuni ka 30 Monica ngithie thoko ka Mukonji Nairobi ngithogora indo ngioka ngimwikirira thiko thutha wa thiko 2-3 ri akiuhinga na akiuga ndakuruta na ndagacoka hau wikire wongereire nginya stock nyongereire nginya stock Monica up to date ndingikwira indo icio ciathire ku no ni ndathire rimwe kanitha-ini kuria twagithiaga tondu at that time ndari senior assistant pastor somewhere koguo ngithie ngikora itamba icio nicio cikiritwo kanitha-ini ati mutumia ni aheanire ni ahandire iria ciari ciaku wira-ini no ngikiuga ni sawa tondu riu ri kaba ikiheo Ngai tondu wira ni arakiregire ngugika atia stock ino rauga ya about 400,000 na wacoka wongerere ngi ya 30 ni urauga yothe yaheanirwo acikorire kundu kanitha-ini ndacikorire indo turia heanite kanitha-ini ni wega gutuika kiria ri ndaheanite ciothe no cutting iria ciekiritwo kanitha ri ciari among indo iria ciari ndukai ciari nduka icio ingi ndingikwira ona atwarire nako no horo ucio ngikirikania naguo na nduke kihingwo twaikara hau ri mutumia wakwa ri ndamuhikia ri ithu kanitha-ini ri turutaga andu ndumwe we mutumia we muthuri ri umenye mbeca ciaku ni cianyu nigetha mugicofu icio ci ciake cia mucie na ona we mutumia ri mwarehe mbeca ri igagai hau mugaika atia gicibanga muri hamwe uguo niguo twikaga but okari ni ndamunengerire ngimunengera nginya ATM card yakwa na ngimuhe pini account yakwa ya bengi ya Equity hindi yo yari na 100 ria 80 nitwanyitana riu koguo haha ahinga wira ri tubeca turia no twenyegenya no turanyegenywo akinyegenyagia nie ngicoka guthie kuthitukira ri ndakorire gutire kindu nituthirire nginya mbeca ni ciathirire bengi at that time ri akiambiriria kuga
ndimuigire wira iwe ndaga wira wa saruni na wira wa saruni niguo abatie gwika atia niguo nio karia yake Monica ndiari kindu ingioire ndathire kwari na power amp euro power amp ihuraga base andu aria moe kanitha ni mamu kumemenya yari ya wati 4,000 ngithie ngimiendia 20,000 nyamu iyo yaumaga 60,000 at that time ngimiendia 20,000 nigetha hote kumuigira saruni tondu ni anjiteire kiama etahunjia ati ni njagire kumuigira wira ndenda ikare nyumba na ki na ndageria kumonithia wira uria ararutaga gwatuika riu ithue ni twahotwo wegeria uria ogwika so nie ndendirie machini iyo ngithie ngimuigira saruni ndamuigira saruni yari horo nene muno Monica ngiciria nie njenjie karia yakwa iria njikaga utige gutuika pastor acha ndige kwendia botiki riu nyingire wira-ini uyu wa njuiri iri to niguo arakimenya ri nie ngiendia cosmetics tondu arikioyago hau uguo to ni njui noguo nake ri agithie na mbere na gwituma na njuiri no riu ri no aririkana Monica ngwirire ndire mbeca koguo no nginya ndute wira nigetha nyone mbeca iriku mbeca ici nie ngitumwo na guku endaraca kundu kuraihu muno ndatumwo endaraca ri ndatumirwo endaraca guthie nigetha ngakirutire mundu ndarutagira ira naku ngicira ni nguona mbeca Monica ngiuka ri ndakorire nyumba iri horo ri ni gayanirio yatuika ki agayania kamwe na kamwe ga saruni ndo saruni ni icio githe mutikiigagiro icio haha nigetha ugakionaga uria uratumo iwe ngiri ya hana ta yathondekwo kaundu akomborithia nake PS Mona PS ile irakagwo ni anake na kireo ni ngwirire gwitu gutiari nginya TV tugithoma PS koguo PS ndamioneire PS ni ndamiona riu PS riu PS ri anake mararia kou gutire ki saruni ikiaga wira utoi yekwo guo wi ndaraca wira koguo ndi ndaraca wira ngioka ri ngimuria kari atia kurathire riu warehe manegene riu hau ona hari mutumia anjirire ona guo ni nguhinga angikorwo ndukundekereria ndute wira uria ndirenda ri ni nguhinga ngimwira ugwika uguo nie ni ndakurekereria nyumba iyo na ona uria ndirendaga gwika nie ndigwika nyumba-ini iriku nyumba-ini iyo no nawe ndukananjitie rent yake ya nyumba iyo Monica gukire wira to PS kanyo tuveca turia arakiriho to PS turia ariho ni andu a PS titwareka uria riu nyumba ikirema kurihika akiambia gukomba guka wao mbeca ujuririe twaraniirwo ku akiambia gukomba guka wao riu ri nie ndirenda kwira guka niki kurathie na mbere no guka ni ahuragira akanjuria maina nderwo ko urathie atia ngimwira iri uguo niguo kuri riu ri ndirerwo ndimuhe mbeca ndimuhe ngamwira muhe ndukariganirwo Monica mbeca ici irekwo to my expense tondu riu ni nie ngari ha ni roni twahe ni roni mwaheo riu koguo ri nie ri guka ndirakimwira niki agikombithia mbeca maita maigana nie ngimwira atiriri ira guka uria kuri tondu nie ri ndikari ha mbeca icio ciothe nie tondu icio mbeca ni nyi na riu mbeca ici cirakombwo cieke atia irehere rent ya nyumba tondu nyumba ndireriha finally twagithire uguo nyumba ikituika ni kuhingwo guka akinjerera wire maina nyumba iyo ndikahingwo no tondu ndirenda kumburania nie ndeto ni cia family ni cia nyumba ri nie ngikira sorry to say tondu korwo guka no akorwo muoyo aigwe rugano ruru no nyende arumenye tondu ndikana gituike muru na njira itari ya kihoto nie nyumba gikikinye kihi agiuka agikara mucii aikara mucii ndona riu ni ndathumbuka ninge ni andangire muno twanyitana riu ninge ri twacoka ninge twahingura saruni ingi tareke nguria kiuria kimwe pastor apostle Maina nigetha tuthererwo hindi no uramuhingurira nyumba ya duka ya mbere ino agayania iga PS na saluni ena indo ciake iria okite nacio cia saluni kana niwe wa mugurira indo iria okite nacio ni ngimuhikia ri ni ari na
blow dry nĩ arĩ na dryer na nĩ arĩ na sink ya gũthambania nĩ ona nĩ mũmĩkui na ngari kuma kwao na indo iria ndĩ nacio nginya ũmũthĩ na nĩ ndamwĩrĩte acigĩre akĩaga gwĩka atĩa akĩaga gũcigĩra na niĩ ndirĩ na icio nacio nĩyo blow dry dryer na sink icio angĩenda kũgĩra rĩ niĩ ndirĩ na thĩna nacio tondũ nĩ ciake na itirĩ ũndũ irandeithia. Kwĩ indo ingĩ wamuongereire cia saruni niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndamuongereire tondũ saruni rĩ irabatara indo icio niĩ kĩrĩa twekĩrire nĩ icio ngĩmwĩkĩra icio ngĩmũdecoratĩra ngĩmũhakĩra rangi ngĩmwakĩra shelf maũndũ macio nĩmo niĩ ndekire. Haya rĩu nĩ wakinya handũ wauga mbeca ingĩ itigũkombwo tondũ we nĩ wokarĩha na acoka nyũmba na wauga mwatangana mũno rĩrĩa arĩ nyũmba mwamua ningĩ kũhingũra salon. Salon ĩno ĩngĩ nĩ kũruta wĩra kana salon ĩno ĩngĩ nĩ kũruta wĩra na akaruta with a lot of discipline no gũgĩkinya handũ hakinyire ĩgĩkinya handũ heho haritũ mũno tondũ rĩu yambĩrĩria harĩ salon ĩngĩarutagĩra wĩra wa ciĩbarũa ĩkĩhingwo rĩu andũ acio othe mokire harĩ salon ĩno aiga rĩu rĩ niĩ ndarĩ mũthii mũno Monica ũraigua ũkĩiguĩra ũiru kĩndũ gĩaku niĩ mũtumia wakwa nĩ ndamũiguagĩra ũiru koguo nĩ ndaikaraga ngĩmũroraga maita maingĩ mũno mũthenya na njĩra ciothe rwanyita botigere pastor tunyitane nĩwonaga ta ngĩũmbwo ndiendaga ndeto cia maũndũ maingĩ niĩ na koguo ndiaciendaga koguo nĩ ndaikaraga ngĩmũroraga obvious ona ũkĩmũkipu at least akĩone ũrĩ na fatana uri na bata nake nĩ ndaikaraga ngĩthiaga niĩ ndiarĩaga ranji wiki ndamũgĩraga tũgathiĩ tũkarĩa ranji nake mathaa ma ranji makinya tondũ tũrakĩrutĩra o taũni ĩmwe mũgũthiĩ kũrĩra mũciĩ kana mũkawa tũkũrĩa handũ mũkawa rĩu tũgĩikara ũguo no nĩ gwakinyire handũ ĩgĩkinya rĩu ĩkĩambia nĩgetha athiĩ rĩ ĩgĩkinya handũ rĩu ndathiĩ akanyonia matharau mara ukaigua nĩ waranĩrio ro ũguo mbere ya andũ ya kũcinũra wathi kũmũgĩra mũkarĩa ranji ukaigua nĩ agũcinũra ona rĩmwe ukaigua niĩ ukauma tu ona ndũkwaria ũgakira tu ukaumera no ngĩona nĩ gũcenjetie mũno nĩ mũgũthogothanĩte kĩroko nĩgetha gũcinũre aca tũtigũthogothanĩte Monica mathĩna maitũ rĩ ma family marĩ maingĩ mũno tondũ Monica niĩ ta nguo rĩ ona kũrĩ hĩndĩ ndanehũrĩra nguo na to nguo ciki Monica wagĩte kũhũrĩrwo kwĩ hĩndĩ ndanehũrĩra nguo niĩ aregete kũhũra ta magoti makwa hũrĩte maita matatũ mĩaka ĩyo 10 magoti marĩa wĩkagĩra maya rĩu maya igoti nĩ rĩrĩ ahũrĩte maita maigana matatũ mĩaka akarega kũhũra ndĩrehũragĩra magoti na kumania na hau rĩ agĩkorwo arĩ mũgũta mũno maũndũ maingĩ maũndũ nginya wathiĩ nyũmba ũgakoraga mùndurume nĩ endete nyũmba theru Monica tondũ maũndũ mangĩ na mangĩ Monica rĩ mokaga nĩ tondũ ũrĩa no nginya ũgĩe na attraction yaku ũgakĩtia attract ũrĩa ũngĩ rĩu gũkĩgĩa gĩko mũno rĩu koguo niĩ ndathire na ngamwĩra kũragĩa gĩko mũno kĩ ndarĩ ũndũ ararespond na ndarĩ ũndũ araria nĩtwanyitana Monica ĩgĩkinya nginya handũ ngĩona nginya gwĩthamba we mwene rĩ nĩkũrarema rĩu no kona tũbara nĩ tũingĩhire kũrũ nyingĩ mathĩna maingĩ mũno marĩ kuo sometimes ũgoka ũgakora atĩrĩrĩ nĩokire no ndakũruga nĩ arega kũruga Monica weciria nĩ ũrĩ ciana rĩ ukona gũtirĩ bata tondũ rĩu mwayagi mũno rĩ githĩ ti gũkĩrwa mũgũkĩrwa handũ ha mũrwe rĩ githĩ ndirĩ na moko Monica ngaingĩra riko ngarugĩra ciana ciakwa ngacihe irio ona okorwo rĩngĩ irĩkĩrĩ o ũtukũ mũno rĩ ngacihe irio na ngona nĩ irateceka rĩu nĩ ndakinyire handũ Monica ngĩcaria mũthuri na mũtumia marĩtwaragĩria nĩgetha at least ndakĩmũhe agagĩthiĩ agakĩitũrũra hau akiuga mathĩna marĩa ndĩrageka atĩa nĩgetha na waya magakĩnjarĩria but rĩmwe tũkĩarĩrio rĩ amerire mataro mao nĩ anarogo ndakwenda mataro ta marĩkũ tondũ mũciĩ ndũikaraga atĩa ndũikaraga ũguo akiuria ũrenda atĩa arenda kũheagwo mbeca
riu ri wira wothe ndana muigira Monica ri gutire ciringi ya na account o nyumba ati nio oka arehe nyumba mwike kaundu kana ekondu na akiugire no uraturaga aguraga irio ndakwira atiriri koguo ndangihota kwiyaka na undu ungi tondu no uraturaga aguraga Monica ni ngwenda unyone wega na undore ndire haha gwitheria ndire haha gwika atia nie ndoka kwaria ndi mbere ya Ngai uria hunjagia anyone mutumia wakwa ri ndikuga ndari agura irio na ti irio Monica nie ndekaga ndurite njikite budget ya gwakwa ya mweri nitwanyitana ngoya ngirita 5 ngathie ngagura mitu micere na everything ngaciga hau nyo koguo ona riria ndikinya gukorwo na wagi Monica ri no ngagitoero gutari no ndangihe gitoero thiko makiria macigana maithatu ona hindi o gwe guthuku niki nie ni thuire gukainirwo ni mutumia muno ni nguturagia tondu akaumanja auga araumanja tondu ndumuyaga gya kuria no guka gokaria nie agura irio muthi nyone ni agura irio muthi rucio nderutanagiria juicini nginya ngahanda matharu hau akamarikithia mburi bothe tondu arenda tuthie ki tondu ruri matharu athie gutua haria ri aguka gutinangia na ndarenda gutinangia arenda kugura mematinangio kekire riko Monica ndauga uguo ndi mbere ya Ngai uria hunjagia nitwanyitana riu twaking'ang'ana muno we twang'ang'ana twaria maundu maingi muno na riu ri considering ni riu ni gwagikinya hau ri gikinya handu ngiuga Monica riu ni ngwambia kurora mutumia tondu ni ahagurire ikiro muno rimwe ngirite ri ngithie o uria ndakimenyerete ndimugire nigetha tuthiera ndathie ri ngiamukorire thimu-ini alafu ni mundu endete kuria tukiria muno koguo aikarire ugo thimu-ini aigirire maguru giti-ini kwanja ariaga na hinya muno gakiria ka fresh ariaga kanua ona ndai na cuvuri nawe ngikuria thiko icio garurukite mundu ni akumenyera ndiere ngiona ni ndekwo matharau na hindi yo ari wiki ndari na andu angi ari o wiki no ari thimu-ini Monica nginyihia na ngiuma no muthenya ucio no wandangire muno Monica ngiuria kai njikite mutumia wakwa atia na ndidakimuheire ni ona ndathire kwi mutumia ucio ru ngwirire na muthuri wake ngimwira riu ri ni ri kwako kwana mutikimenya ka kwina gathina no undu uria wefane ni atiriri Monica ndacoka haria wira-ini ri njikarite hau nduthi yakwa ri ndiari na kiki anyita ngiciria reke thie ngekire ki na tondu ndire na mbeca ingi cia gwikirwo kiki ri ngiuga ni ngwikirira ngikirira ni ndehakire uiro ndauma ri ngiuga reke ngethambe moko handu he ofisi ngari cia gwitu cietagwo na muga he ofisi hau ya Nyeri ni hari tumai muthuri we hau ni mukuru uri hagia ofisi iyo koguo ni igagira andu tumai twa gwithamba moko ngithie hau ngihuthira thabuni wake gwithamba moko ngithie kuina mukari ngiciria thie hatu NK haria no ngiciria aca reke njoke wira-ini uguo thiete gucoka riu na wira-ini kuma riu uria nguthiaga data na apure ndamonire ngari-ini thiini ngimuria kai wathie ku akija ndakinya na hata baya ndathie tabaya gutuma mundu njuiri na riu ri Monica character mutumia yakwa yari atiriri locality othe ya mukuro-ini haria athie gutumana ri anjiraga ndimutware tondu ndina nduthi wanyita na rimwe ni augaga ni maguta anjikirira akahe ciringi 50 distance iria arathie ri itingikinya koguo ndabocagwo nie menye uria ngwika njikire maguta ndimutware kou kundu guothe niwe wamutwaraga yes niwe warutite watho ucio ati ni ndimutwara aca niwe tondu ari ruo na mbia muno ndangire mbeca ciake akuo o uguo wanyita riu koguo ri nie ni ndamutwara ni ndamutwaraga no muthenya uyu ndananjira koguo ngigia na kiuria mundu uyu ni arahenia wiki ta igiri ciathirite uguo ri ni anjirire ni mathie teamwork tondu ni ingirite gikundi gia counseling guidance counseling riu ri ni anjirire ni mathie teamwork muiga wanyita na nie ri ndikumwiciria
no ru timu waki ino ya Muigari aingirire nyumba thaa 4 cia utuku na akeingira ri hurite ngahurira andu aingi muno nigetha mamenye kuria ekite tondu ciana ire ciki wa muhurira ni aroya ndaranjoera thimu wanyita ngimwandikira message ngimwira uikare oroku ri Monica nie ni ngusetorete ciana ciakwa agiuka haria akinyeire ri okire aingirite otoro na ndiciragia ri murebi muthenya ucio tondu ona twathiuriri ri twakomaga mundu arorete na kou na uria ungi nako uria ungi arorete na guku uria ungi arorete na umwe arorete miru uyu ungi arorete masabiti nie ngiukira kiroko nie na ngiyumagarira ngi ni ukumuria wacererwo niki ni andia muririe tondu ni akinjiria uma timu waki okira kiroko ni ageririe ku explain tuma ona ndehirwo ni father niwe unguire nie ngimeria kau no ngiuga rucio rungi agithie ni ngekatia ni ngatwiria haria thie Monica riu hindi no ndamukora ngari ri nie ndathie na hau thutha wa ngari ndoria ngari ino ni yao nderwo ni angania ndathie ndakora tiwe mwene ngari ndaheo ngi ndakora tiwe ndaheo ngi riu nginyita mundu uria wagirire ndamurora ri ngiona uyo ti mundu tukuiguithania language ndahuthirire mundu tawe Monica ngimwira atiriri ira ndereba uria haria akuigira madam ucio akuite hau mbere ri maco-ine ri anjire nitwanyitana madam ri akimuhurira akimwira wanyita nake akimuria kai kwina thina akimwira aca gutire na thina no kwenda tukwendaga haria arathi Monica twathimira ngari kuria njirirwo arathie Tambaya ri tukiona ni kirukire koguo ngiambia nie ngithie ngikira nduthi yakwa maguta nyume ngari iyo thutha umaume thutha nitwanyitana tondu ru ndona nikirire kuria ikite no ndekira maguta ri ngiuga ndikwamba gukura itamenyete kwa bahati mzuri ri ngithie kuria athiaga Tambaya ri ni anjirite ni kuna ni ndiko na ni ndikuwe ngithie ngiingira kou ngikora ndari aroneka madam ucio anjirire o riria mokite kunyona thibitari nirio twaritie nake ria mwisho nitwanyitana ngiuma gate nirio ndereba ahurire thimu akinjira ndamuiga ri rurigi-ini Nyeri ngimwira ndaguthaitha na Ngai witikire tu unjoere mundu wa nduthi amume thutha no muhe namba yakwa haria kuigwo arugame hau uguo nitwanyitana uguo niguo ndereba ekire ahe namba ri ndamwirire ni guka njukite ngiumira Monica ndionaga nginya ngari nginya bambu ndaigananagia ciothe tondu ni uhenirio kurathio Tambaya no guthirwo Nyeri nitwanyitana nie ngiingirira haria ndaingirire ngirwo haria aigwo nitwanyitana ndakorire mundu wa nduthi hau Monica mbere anjaririe mundu wa nduthi ri ni ndaritie na washimani na ngamuria mundu hanora 1 2 3 na akanjira kundu kuriku kundu guku agicoka ngimwira ndirenda unyonie haria ri niwe tukurikanire turokana nake washimani na akandwara no washimani andwarite twakinya awende athi no githi ndungire na namba yake ngimwira ni thimu yake etaraingi akinjira he namba yo nguhurire ungiona washimani ni amenya uria ndireka atia ndamenya kiria ndireka tondu gutwaragwo ku rumu kuria mari kou niguo ngutwaragwo rumu kuria mari ni mundu uriku ni washimani no washimani ndaramenya kuma mundurume uma kou ndakinya hau ngiona ni twekira gicanjama muno ni hurire akibishop na ni hurire apostle ungi witagwo apostle fulani ndamera ukai kuhana koguo turi riu nao ni makinya kuria Nyeri ni kuria Nyeri mukawa mwe haria mukawa-ini riu hindi no turagiu na washimani ri moka matengerete tondu ni maramenya uria kuri riu bishop ri ni ndimuhete gitio muno na Ngai amuturie na amuhe matuko maingi ndimuonage okire anjirite muriu kuhana ati are you okay ngimwira I'm not okay akinjira why ngikimutariria akinjira come ngimuma thutha akinjira ndugathi na ndugeke undu ungituma woneke totagirire uria andu marakuona akinjira tuthie tuikare hau tukire tweterere aume nitwanyitana ndaigwa ngihia Monica nie ndikurakara moko ni mainainaga ndaigwa moko magika atia makiinaina no akigiria pio hungure thie na hau
ni ngikuga ni sawa sawa ugo tuikarite ri ucio wauma no wauma ari o wiki Monica ni mari nao mari na father uria uramuinukitie niwe mari nake aha no ru uyu oka na aingira ngari ha mbere na ndamwitire nigetha one ni ndamuona no agitua ndarai na tukigeria kurugamia ngari nginya ngiona ndereba akiuga ndutoria mundu ucio ni atarauga ngimwira ndirenda mundu ucio hau gatagati aingira ngari ya public kana ya public nisani ngiuga ngimwira mwire oke ndia akira ndereba thie ndereba no gwekire atia ngikiuga ni tugugicemania mucie ndathire kwa bishop tukenyua gacai gicomoka Monica ndathire ngiciragia uria ngwika wanyita wa mbere ndeciririe uria ngukunika rugano ruru rwage kumenyeka beyond wanyita Monica reason ya kuhikia mutumia wina mwana ri ni tondu ndiendaga maheni ndonyitana na ru obvious ndage kuhikia ina mwana ri ndidi akimenya mwana no Jesu aciarirwo na ihu ria roho mutheru angi othe maciaragwo ni arume na atumia koguo ndahikanitie nigetha ni ndikaheneke ndonyitana na liria okire ri ngimwita Bediru wanyita ndeure ta mùndurume ri no nginya ukimuhaure ndagakione ta kuri undu ekatia no ngimwira unjire tu uhoro wa ma akinjira aca nie ri gutiri kundu nyuma nie ngwiria nyuma tabaya na nikuo nie nyuma ngimwira ni tuthie urenda kuuga ndona igwa ngigwita na haria uma ndona igwa ngigwita ngimwira ni tugithie tabaya ukanyo ageria kururumia nduthire ndiri hanini gicoka ngiona ndire na jacket na nyumire onyire o gwitare jacket ngiona ni ngukua ruo ruingi muno ngimwira reke njoe jacket ugo ndeirwo jacket ngicomoka acomokire na thie Monica ndonyitana ndageririe gwiciria uria ngwika nguneke rugano ruru tondu meciria makwa ri mari tukuneke rugano rutige kuhunjamo na ndakwira Monica nie kuri mundu twa discussire nake bishop ni amenyire na ucio ungi ni amenyire apostle no gutiri mundu twa discussire na ndire nda discuss no kuri athire kuigwa Monica ri kuri athire kuhithwo ri ngiciria na kiria getuma ndicirie kuri ari ri ni tondu ru ndeto cihurite kiria social media Facebook ni mwandikito maundu muno ona ru athie ni ukukora nginya akiumira ni akihikanirie ni akihikire na agithie we ni ukuona ni ngukuonia ha oguo athiete ri athire kwa muiretu ucio ri ni wa kwao no murume hindi imwe amistakete ati mutumia aroka kuri nie haria botiki-ini ri ni eciririe ni twina ndugu na mutumia wa andumeire andu mena pistol na ngithie na ngiripoti that case no makorire mutumia uriku mutumia uyu no kuma hindi yo ri mutumia ucio githai mukiriririe ke riu kouri kwa mundurume ucio toni twaketanirie kuma hau obvious mutingeiguana ri ni kwagire kwihithanira na gwikuanira tondu wa mbere ni ona ndingekinya ku no riu ku ni kwari riria ndamenyire ari kuo ri tondu ni ndamenyire ni kwari ri ndathire ngimwita agiaga gwitika kihurira mundu ngimwira tondu ndakorire twana hau ngituria ng'ania ri uhana ona ri guku mukinjira ari guku ata anacagwa kama amefungiwa huko kwa nyumba twana niguo twanjirire koguo ngimwira umai nie ndire na rugano inoti riri igwire twana twanjira anuma broti akiruma na ngimenya riu weri no riuma finally ntwang'ang'anire muno na ni agikinyire akiuma no riria aumire ri arauma anjerekeire ni twanyitana na irumi nyingi muno ngiona Monica haha ri ona haria tukiri roho ri twihoru tondu riu ri nikigia gituma umeja wa kihiko nie ni murume guo ndiri undu ngukwira na ni waumira ngimwira tarehera ini iria tondu thimu yake ri ni ndatigirwo nayo ni ndoire thimu na ngirutirwo password ni
nĩ kĩmwana kĩu gĩkũrũ. Ndeto iria ndathire ngĩkora hau password-inĩ na ndeto iria aragia messenger. Nĩtwanyitana? Marĩtie messenger na my cousin. Ndeto njũru mũno cia ũrathoni. Sorry tondũ ndirĩ na messenger icio thaa ici, no ciakĩrĩ thimũ-inĩ yake na ndakĩmũcokeirie thimũ. Rita nĩ ndamũcokeirie. Nĩndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno na ngĩũria why maũndũ maya mothe marekĩka. Cia ũyũ mararĩ nake rumu no ũgũcikora. Irĩkũ? Ũyũ wa mũnyita nginya ona ũrĩa maririe na ũrĩa marĩkanĩire na harĩa magũcemania ciĩ hau. Nĩtwanyitana? Na niĩ tondũ nĩndaikarire na thimũ ĩyo ngĩambia kwaria tarĩ niĩ tũraria nake. Na akwaria ũrĩa makĩara na akĩaria ngakĩaria oro ũguo ngithĩ ndagĩciria nĩwe. Koguo ndarĩ ũndũ angĩkũa. No rĩu ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ Bishop. Waikara na ndeto ici rĩ iragũteithia nake. Nĩgũkuonia irakuonia kana nĩgũkũrwaria. Niĩ ngĩona Monica gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wonwo nĩ arũme na mũndurume nĩ wa Ngai na riũa. Ngiuga reke ndigane na ndeto irĩkũ. Niĩ ngĩrĩkania na ndeto icio na ngĩmũcokeria thimũ. No hĩndĩ ĩno ndĩramũcokeria thimũ rĩ nĩ maumire rĩu gwakwa na nĩ mathiĩ. Tondũ nĩ twaririe niĩ ndendaga ndĩmuoe ndĩmũcokie kwao kũrĩa ndamũrutĩte. Na njoya athuri tũmũcokie. Aciari ake nĩ marega kwaria. Matira communicate nani. Na rĩu niĩ rĩ nginya buratha yake twathiĩ kwaria nake anumire ta kana. Rĩu niĩ ngĩgĩkira ngũgĩthiĩ kũ Monica. Koguo rĩ mũthenya ũmwe wokĩrire ũgĩkora akuire ciana mathiĩ. Reke ngwore nĩho rĩu ndĩroka rĩu ngũkuonia ũrĩa athire. Niĩ rĩrĩa ndonire nyina na andũ aya angĩ matiroya thimũ rĩ areretwo nĩ guka na gũtirĩ mũndũ ũranjoera thimũ no guka wanjoeire. Na akĩnjĩra Maina niĩ ndĩ mũrwaru na ndiraigua wega. No Maina ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ we wĩ wa gũkũ gwakwa na ndũkauma nĩguo guka we anjĩra. No bara rĩ nĩ kũgĩa bara family-inĩ na andũ magacoka makaigua. Niĩ kĩrĩa nguga rĩ mũiguane na niĩ ndamwendithĩrio thayũ Maina. No igua Maina na nĩ ngenaga nĩwe Maina. Nĩ ũhoro ũcio nĩguo twakinyanirie hau. Ndathiĩ kũmũhũrĩra rĩngĩ ngĩigua nĩ ndĩramũdisturb tondũ nĩ mũrwaru. Rĩu rĩrĩa ndagire ũndũ tũngĩ communicate rĩ ndathire ngĩcaria Bishop na mũtumia ũrĩa ngwĩrire na mũthuri wake arĩa tũkĩaragia na twaranĩrie nake. Tondũ twageria kwaria na Cibũ rĩ nĩndonire nĩ anyarara Cibũ handũ tondũ twathiĩ kwaria na Cibũ athekereire Cibũ akĩmũria wathekio nĩkĩ nginya gwa Cibũ. Aca Cibũ no kũu tondũ yakĩrĩ mũrata witũ. No hathiĩ kũmwarĩria athekire Cibũ akĩũria ũgatheka ndĩ haha ũkanyarara ũguo akĩnjĩra tokĩra tantumagare ũngĩkambatara rĩ nĩ ũgoka kũnjaria nĩ wĩgwa na agĩthiĩ. Wanyita rĩu aya matigwo rĩ tũkĩaria nao twaria nao rĩ nĩrĩo maugire niĩ rĩ tũtingĩgũtwara ũgate mũtumi. Tondũ rĩu we wendaga muoyo ndendaga ndĩmuoe mandware tũmũcokie kwao. Rĩrĩa ndonire ndakĩaga support rĩ ngĩkiuga nĩ sawa. Nĩtwanyitana. No kĩrwo mũgũthiĩ nake twarakiuga nĩ ndĩrakĩmũraga. Kĩrwo mũgũthiĩ nake ũmũthĩ okorwo nĩ agũkũraga akũrage ũmũthĩ. Woe kĩrĩa ũrenda ukiambe okeo space ogwo wauga. Koguo agĩthiĩ ti gũthiĩ athiaga athiaga agĩe na space yare tũri concert no ngira kirĩte rĩ ngĩambĩrĩria gũtũmĩrwo kĩrĩa nĩ andũ atĩ he kari ũcio mena mũtumia waku niĩ ndiakĩmenyaga. Ta borũgame hanini pastor. He handũ augire atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ ĩyo mwaragia no he handũ augire atĩrĩrĩ he handũ wa mũhũrire mbere ya mũtumia ũrĩa wa mũteithagia gũsolve maũndũ manyu. Yarĩ gĩtiribũ-inĩ kĩu hau ngĩmũgĩra rĩ hau nĩho twarũire niĩ nake. Wanyita na twarũa nĩkĩ tondũ ona already ona ũyũ okĩte rĩ no akũnuma. Wanyita niĩ ngĩona nĩ ona niĩ ngĩtuĩkire mwega mũno tondũ ndagĩtuĩka mwega ũguo rĩ ningĩ mũciĩ nĩ ndagĩte. Koguo ngĩka atĩa niĩ hau nĩho twarũire nake na twarũa rĩ ngĩcoka niĩ rũgano rũu ngĩrĩkĩrio ro hau na ngĩkĩmũhe rũtha rwa gũgĩthiĩ na ũrĩa wothe agwĩka. No rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ ndigwo ngĩsetwo na ciana cia. No rĩu rĩ nginya gũsetwo na ciana ici kwaria nacio. Nĩokire mũciĩ na akĩoya indo ciake na agĩthiĩ. Alikuja na akachukua vitu zake na akaniambia ũnjĩtĩkĩrie ũhe thikũ 7 nĩ ngũgĩra icio ingĩ.
ndamuhe thikũ 7 rĩ ndaigana kũgĩra indo icio ingĩ nĩ twanyitana ngĩkĩona indo ndanakĩgĩra rĩrĩa akĩagire gũkĩgĩra indo icio ingĩ rĩ niĩ ngĩikara ngĩmũhũrĩra oro rĩngĩ akĩnjĩra we ndena mbeca na ndagũcigĩra njarie kũrĩa ndĩcitwara wanyita rĩu anjĩra kũrĩa ndĩcitwara ngĩmwĩra niĩ no ndĩcicinire gũtirĩ kũndũ ingĩtwara akĩnjĩra ũrĩa ũrĩenda nacio ĩka nacio ũguo nĩguo niĩ twekire atĩa twatiganĩrĩire no indo ikĩrĩ o kuo indo ciake cia saruni irĩ o kuo icio nĩ kĩndũ kĩrĩa icio nĩ atigire gwakwa narĩ onacio na nĩcio ndĩrauga ũngĩhota kũmũtwarĩra rĩ ũke oro rĩu ngũnengere ũciĩkĩre ngari ũmũtware tondũ ndingĩkĩhota gũkĩmũtwarĩra nĩ arĩ na mũthuri na ndikĩũĩ kĩrĩa kĩngiragia magĩre na mũthuri Tone acokire kũgĩa mũthuri baadaye nĩ agĩire mwanake wĩ haha nĩ ngũkuonia nĩwe ndĩragũcarĩria ũrĩa makoragwo nake wĩitaga DJ Ũguo thutha wa thikũ icio mwerana mũheane space mũtiacokire kũgĩa na gĩikaro kĩa reconciliation tũtiacokire kũgĩa na gĩikaro na rĩu harĩa ndacaragĩria gĩikaro rĩ nĩkĩo kĩu ndakwĩra nĩ kĩaremire tondũ obvious harĩa ndacaragĩria gĩikaro we nĩ aregire na akiuga ndarenda maũndũ na we nĩ amubire onera mũtũrĩre wake na nĩ ahiki na nĩ ahikire. Okay, Apostle njĩtĩkĩria gwathe wĩige thimũ ĩyo ndĩrenda gũkũrutĩra mbica cia rĩrĩ ndĩrenda gũkũrutĩra mbica cia mũthuri tondũ nyendaga kwaria kĩndũ ndĩna rekondi yakĩo na ciothe cikĩrĩ haha mbica icio cia mũthuri nĩcio ndĩrenda gũkũrutĩra tondũ ndĩrenda ũcione ndikarie matũhũhũ iria oro haha nĩcio ndĩraruta tafadhali na itirĩ kũraihu rĩu na rĩu icio nĩcio ciratũma ngũrutĩre nĩgetha tuone mwanake ũcio na tuone ũrĩa ũkĩmũhikĩtie na ndekĩte ũru nĩ kũhika tondũ kũhika nĩwe mwanake nĩ ũyũ ũmũhikĩtie ahikĩtio nĩ mwanake ũcio na ũngĩthiĩ ũguo nĩ ũkuona ĩngĩ hau ũguo mbere ũngĩcokio. Okay, haya rĩu rĩ mbica ici rĩ ciaumire mũtiganĩte kana ciauma rĩ tondũ rĩu andũ mangĩgĩtigana hihi mũndũ no akĩ move on kana ciauma ici ciaumire tũtiganĩte koguo nĩ sawa nĩ a move on na atirĩ na thĩna. Haya Apostle hena maũndũ maritũ mũno haha ũragwetagĩrwo no ũndũ wa mbere nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũramũticĩra maica na nĩ arahũthagĩra ciugo atĩ nĩ ugaga we nĩ ũgũthiĩ kĩng'ong'o na ndiũĩ kana wanauga ciugo ta icio but angĩkorwo wanaciuga nĩ ũranyita ũritũ wa ciugo icio we wanamũticĩra maica. Niĩ ndirĩ ndamũticĩra maica na ciugo icio nĩcio njugire nĩ cia maheni aririe korwo arĩ na evidence rĩ angĩamĩkĩrire haha kamera-inĩ o ũguo ekĩrire icio ingĩ amĩkĩre handũ harĩkũ niĩ ndirĩ ndamũticĩra maica no Monica he kĩndũ itangĩka niĩ wĩ thĩinĩ wakwa wothe rĩ niĩ ndiarĩire maica tondũ ndingĩendire kũhira mũirĩtu ene ihu njoke nyone ciana ciakwa igĩka atĩa na rĩu thaa ici tũraria nawe rĩ ciana ciakwa nĩ ira complain gũteceka irĩ moko-inĩ manyi na nĩ ngeretie gũthiĩ ofici ya mbere ngathiĩ ofici ya mbere ya ciana ndionire kĩhoto gĩa ciana ciakwa ngathiĩ rĩa kerĩ ngathiĩ rĩa gatatũ nĩ thiĩte nginya borithi maita merĩ ngĩrore kana gũkĩrĩ ũndũ ingĩteithĩka no niĩ ndionaga kĩhoto gĩa cia na nĩ ũndũ mũritũ mũno Monica na ũndũ very disturbing nginya even in your mental health ya gwĩciria atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ ara complain daddy nĩ ndĩrateceka no ndũrĩ ũndũ ũngĩmuona ndeto icio nĩ nditũ mũno nĩ ndaumire haha oro rĩmwe na nĩwe wanyandĩkĩire message na onayo ĩrĩ haha ũngĩenda ndĩmĩrute no ndĩmĩrute akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩhĩre ciana cukuru tondũ niĩ ndirĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ciana cukuru na akorwo ndũkũrĩha rĩ ũmenye ũrĩa ũngĩ ũgũgĩka no niĩ ndikwenda ndirama nĩwe waugire ciugo icio niĩ rĩ ngĩgĩkira Monica ũguo no mwaragia ona akorwo nĩ maũndũ ma nĩ message andĩkire akĩandĩka ũguo akiuga ndĩhĩre ciana cukuru
na ndaga gucirihira ri ndakwenda ndirama koguo akondi kuri hangire na noguo ndagikire nie ngigikira ndakira ri ni acokire akiaria na akiuga ni njikire uria ni ndegira kurihira ciana cukuru na mwana nake akihurira ngiumo haha nie ngithie nginya cukuru iyo nwanyita ngithie kuririria uria wa mbere nderitwo mathomagira Shaka primary uthie Shaka primary nie ndionire ciana ku nwanyita ngirigwo riu ni nako mwarimu wa Shaka niwe wandeithirie akihurira nyina thimu tukimenya kuria ciana ire ngikinya kuu ni ahurite thimu ndigetikirio nyone ciana na mundu ucio ni threat ni endaga kuraga ciana iriku riu nginya mwarimu ri ndamwira ni ngwendaga gukaina ni ngwendaga kwaria na ciana tondu ni ngwendaga kuriha na njike atia akinjira na riu no ariha ngimera ici receipt na ciha ribiti ira ndarihire cukuru akinjuria na riu ri ciana ngimwira ni ngwenda kuona ciana ndamwira ni ngwenda kuona ciana ri akinjira ciana ri ndungiciona ngimuria hau ingikia hindi no urariha mutiganite nikio urerwo ciana ciena kuu Chaka ciena kuu Chaka nitwanyitana ngirwo ciana cie Chaka nie ri rithiti ni ino rithiti ni yo nie ndariha ri gugituika ciana ndingiciona Monica ndahurire cifo niwe ndahurire ngimuria riu ri nie ndi guku na nderwo ndingiona ki ndingiona ciana akinjuria na riu ri no ucio akwira uguo ngikimwira ici rithiti ciothe ni cia ciana ciakwa ici ngikimwira cifo niwe wahurire thimu rithiti no warihire 11th September 2025 mutiganite ori na ciana ikarutwo mukuru-ini igatwarwo na guku Chaka tondu ndirona warihire branch ya Chaka ukirihira thini wa sacco emwe tekugweta ritwa but branch ya haya ici nacio ri ici ni cia this term ino riu ciana icirathoma ngirwo ciana mwana ni arabatara indo icio ngithie ngicigura ndina thithiti ciacio cirio haha uguo riu ici ni indo iria ciana ciabataraga kuhingura thukuru na thithiti icio ciothe ri ngitwara riu ri ndatwara ndeto ici Monica ri ici cia thithiti ici ri ici ciothe ni receipt ndathie ri ndariha mbeca icio ri he mwana umwe second born itagurire indo na ni atete mabuku nitwanyitana na ate mabuku ri tari wino ni ya na thibitari ni thibitari ya ni ndimatwarite thibitari thutha ucio mari oro kuu makarwara na makaga gutwarwo thibitari makahurira thimu thuru mundu we ugatwara ukira ugathi ukamatwara thibitari gauma mukuru-ini ngamatwara thibitari na hindi yo yothe ndia complainirwo ngithie ngimatwara thibitari kuu na magithondekwo nitwanyitana riu ngwenda gukuhe rugano ruru tondu ndenda unyitithanie haha mwana ucio umwe second born ri ni atete mabuku maigana mana ate mabuku mana ri ngimwira mabuku ri gurirwo ni mami wanyue na nie ngirihe cukuru nitwanyitana ndamwira mabuku arihirwo ni mami wao na nie ngirihe cukuru ri mwanake ri anjirire atiriri mamu nyina anirire o hau ngeiguaga akiuga we ndakuriha cukuru na ndakurera mwana utari responsible ona hanini ndikiuga ni sawa sawa nitwanyitana ni na ngikira na mwanake ucio ri ngicoka ngihurira tondu mwanake ni angire muno ni arathumbura uria arenda gwika uria ni arathumbura tondu ni arenda kurihirwo ni arenda kugurirwo mabuku ni endete githomo muno no ni njagire mundu wa kunjira ngiumo hau Monica kuma gwitu guthie Chaka ri hindi ciothe ngithie Chaka thiaga thina 200 maigana 5 tondu ndithie ndige ciana icio uguo nitwanyitana na riu ri ngiuma ha ngithie Chaka riu ndathie ndina mbeca nigetha ngigura ibu ndakorire ni andikirwo mabuku no twathie handi kiria buku shop-ini ri tukirwo ndingimwenderia mabuku ta maya tondu mabuku maya ri ndamwenderia ri matiteithia mwana tondu ni kambuni iriku tukugura ria kambuni iriku
koguo wituka mwana ringi agicoke riu ni rita ria kaigana wituka mwana ningi acoke athie andikirwo ni ma kambuni iriku nigetha eke uria ngiuma hau nie ri ngieterera ngiona riu ri handu handinde ngithie na mwana no arangia ri reke hure thimu menye uria mabuku mekite mahana ndahurira nyina ri ndaigana kuoya thimu yakwa wanyita ngigeria juicini ngiaga kuona respond ya ciana nie ri ngiona mwana wakwa tondu niwe urahera ri ndu mwikiri wa kiratu niwe wi hari kimuhinyagira ngiumira nie ngithie okuo ngithie kugurira mwana mabuku rira thire ninge kugurira mwana mabuku ri ciana ikihithwo ndigana guciona Monica ngicoka ndina ruo rwa ngoro ndathire maithori magitikaga tondu nie ngukite guteithia mwana wakwa na ni kwarema Monica ngugika atia nie ndacokire hinyiririkire muno na ngigeria gucaria juicini uria ngwika gukiaga njira ndamwandikire message ngimwera ndikugura nginya mabuku macio thio kagure nitwanyitana ndamwandikira message ngimwera thio kagura mabuku macio ri nirio atuire na itua akinjira nawe ndugacoke guka kuona ciana nitwanyitana koguo ri ciana guikara nacio ri ni thireti yet ni ndenda gutungatira ciana ndathie muthenya uyu ri ciana ici ngiikara ni tuikarite muno tutonanite nigetha gutuike ni ndathie na ndahura na Monica tugithie twathie ngioya twana twakwa ngitukora handu tugithie na tuo mukawa-ini tukiria twaria ri twana tukinjira dadi turenda umuthi uri utwikire fe imwe ngimera ni ngumwikira tukinjira dadi promise ngimera ni ngumwikira oigwa Monica ngimoria murenda atia makinjira turenda tutware road map ni road map ndio ni nako Monica koguo ndireciria marenda guthio gucu nie ndatwarirwo supermarket ni ciana nitwanyitana ciana igithie cia ndwara supermarket ri mwana athire atengereire mutu na mucere iyo ni ishara ya gukwira atia nginya ciana icio itirarika huna Monica ni ndaiguire ndahinyiririka muno ku imagine ciana ciakwa gutiri kindu maragaga riria megwakwa na riu ndire nao na riu ni waya ndacokire oro uguo ngimwira thiugire kanyamu karia ngimwira woe uthie tuoe indo ici na nicio ici ndwanyitana tukigura indo cia mbeca icio twagura indo cia mbeca icio ri na tugigitwara nigetha riu mwana eke uria nigetha riu mwana akiinukie mucii no riria twathire ri twathie twagura indo icio ri ngiona ciana itirahota gukua ngimera reke indi mutai tugithie riu uguo ndimateithĩtie tuthiete ri niguo ciana cienje dadi na tunateswa sana na bugi anatupiga sana ngiwa Monica ndiendaga rugano rwa ciana icio muno to ni njigwa ni rwa stress to ndiri undu ingihota ni ura wiguire atiriri ni kuri tha itari iria ndonyitana riu koguo ciugo imwe manjiraga ri itumaga njigwe ndatuika kiria na ngagia na stress na ovulate kuma mambiriria ndeto ici ciothe ri ni thakame yakwa ndigwaga ikikarageria iguru nie ngikira ngimera ni sawa koguo ndathie ri ngira mwanake atiriri tugikora mwanake auja ngimwita to ndirenda gukwiriria kwao eta hari ihiga-ini riria ngimwita ngimwiroka ngimwira atiriri kuhana atia kijana ni kwega ngimwira ciana ni ira complain kari kimurekana na ciana Monica mwanake anyitire uga kijuria atiriri rwanjuria uguo tau ngimwira ria kuria uguo ta baba guo akinjira tandora no wona uguo hana haha atire shoti ona imwe yaku uniformete uguo uniformete ngimuria atiriri mwana kai nini urori uguo akinjira kwani utadu Monica ndioi ati hatire na shoti hatire shoti yakwa ona imwe imuformete uguo akinyite ngimuria kifugi nini ndakuruithia nini ndagutwara thukuru nini ndaguthomithia wakinya hau niguo uranjira anjirie kwani utadu Monica nie ndioi mwanake ni abangeire anake mahure tondu mamenyire ndikuo nginya DJ uyu ndirakuonia haha nitwanyitana nie ngirite ino nyana keroka guka no ru mwanake nake ri ni agikunjire ngudi riria onire andu ake ni moka ndimuhure ti korwa turarua already ndithi
Ndĩronyitana mũgũthe ĩni mateke maingĩ mũno na ngundi kwanja arabĩrĩrĩka ngũciria nĩ agĩthomire karate niĩ rĩ Monica ngĩrora ngĩona kũrĩ ũndũ maũndũ makĩrĩ maritũ Monica niĩ hau nĩho ndanyitire mwana ũcio rĩu rĩrĩa yatuĩkire mbara ngĩmũhũra nĩtwanyitana ndamũringa rũhĩrĩ mũrũ wa nyina ũyũ gũkuĩte indo icio ũyũ ngũtwaragĩra indo rĩ okire akĩnyita akĩnja daddy please I beg you ndukamũhũre daddy usimpige daddy huyu ni my brother Monica urona mũciari akĩhũra mwana akĩrĩraga tondũ ũyũ akũnyitĩte haha no ũyũ nyitĩtwo nĩ gaka rĩ ũyũ nake nĩ oka rĩu arahũra ũhĩ nĩtwanyitana Monica nĩrahinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ ndirenda kũrũnda ũyũ tondũ obvious gatikĩrĩ na hinya na rĩu ũyũ ũngĩ nĩ kũhũra arakũhũra na arĩa angĩ magũthiũrũrũkĩirie haha no rĩu nĩmaramwĩra atĩrĩrĩ hata kama unatuambia hufai kuongelesha mzaa hivyo nĩtwanyitana niĩ rĩ nĩndahinyĩrĩrĩkĩire mũno na itwarũire tondũ na ndamũikania rĩ athire akĩgwa kwĩna mbica ironania atĩ gũkũ athire akĩgwa agĩkururwo nĩ kagoto nĩtwanyitana niĩ agwa rĩ ngĩra ũyũ rĩu rĩ rekei ngĩthiĩ njĩkĩria thiĩ ũguo thiĩte ũyũ nyumĩte thutha rĩngĩ mateke ngundi rĩu hau rĩ no ndacokeire na thutha niĩ ndiamũhũrire na ngundi ndoire ihiga ngĩmwĩra ngũkũigĩrĩra ta mũciari ruo rũrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa rĩ ndĩrenda wone ngoro yakwa nĩ ta gũtarũra ngũ ĩratarũra ngũ ũguo ndoire ihiga kwamba hatirĩrĩtia mũhutirie hakiumĩra mũtumia agĩũka akĩmwĩra tiga ũhĩ ũka na gũkũ ona thoguo rĩ thoguo ta ũrĩa ũgũciarĩte akĩgucia mwana ũcio akĩmũtwara nakũu niĩ ũguo nĩguo ndaumĩrire caka na Monica nyina ciana ici gũkorwo aikarĩte na ciana ũguo rĩ nĩ niĩ ndĩraumia na anything can happen no njoragwo kana ngĩkinya handũ ngĩthĩ ndũigua nĩ ndoete ihiga korwo nĩ ndakorire mwana githĩ ndingĩakĩringire through marakara nĩtwanyitana mũgũthe handũ horu kana ũmũringe handũ horu rĩu rĩ icio no ndeto imwe cia iria ingĩ akĩndwarire kĩng'ong'o rĩu niĩ rĩ Monica rĩ harĩa nginyĩte rĩ ndĩrahoya ũndũ ũmwe korwo kũma mũndũ na njĩra andeithie o ũrĩa tu angĩthiĩ aigue kĩrĩro gĩa ciana ciakwa arespodi kĩrĩro-inĩ gĩa ciana niĩ no njigue ngoro yakwa iganĩire Monica ingĩigua ciana icio ciĩna bangaĩ nditũ mũno gũkũ ũthiũ ciumĩte mathemithũ Monica ndĩna mbica icio haha wenda nguonie no nguonie ta mũciari warĩ na ciana icio gwakwa nyũmba rĩ na ũrerete ciana icio ikiuma gwakwa ona nyina wao rĩ no nguonie ũrĩa mahanaga nĩtũranyitana na rĩu no nguonie ũrĩa mahana niĩ kĩrĩro gĩakwa nĩ ciana Monica mami witũ nĩ erega kũhurũka na mami akĩhurũka etĩte mũtumia ũcio maita matatũ ciana icio rĩ itikanarutwo gũkũ nĩ mũndũ ndiona that pain ya kĩrumi kĩa maitũ nĩtwanyitana tondũ kĩrumi kĩa maitũ kĩrĩ oroho na rĩu rĩ ndatiganĩria ciana rĩ personally rĩ no gĩkũndĩa nĩtwanyitana niĩ wendi wakwa ngoro yakwa kuma tene rĩ nĩ ngarera mwana niĩ nĩ ndatecekire mũno ngĩthoma Monica na ngĩka maũndũ maingĩ nĩ ndatecekire mũno koguo ngoro yakwa ĩkorwo ĩrirĩirie kũhe mwana a true love na tikuga nĩgetha ndĩmũcontrol ndagathiĩ kũrĩ nyina rĩrĩa mwana ũcio tondũ kũrĩ hakatiribu ndiũĩ kana nĩ 2025 December nĩ mokire gwakwa nyina ahũragĩra ciana icio na thimũ ĩno yakwa ndirĩ ndamũima thimũ ya kũhũrĩra ciana anahũra ona ndingĩkorwo ndĩ kũraihu rĩ ngoyaga mwĩra ndĩ kũraihu nĩ ũkũmahũrĩra ngarenga twanyitana ndathiĩ nyũmba ũndũ wa mbere rĩ nĩ kuoya thimũ nengere ciana nĩgetha ciarie na nyina akaria nacio niĩ ndingĩ access thimũ ĩyo ndingĩhũrĩra ciana icio kũgerera thimũ yake kweheria challenge ĩno ndagũrire thimũ Monica ngĩgũra thimũ ĩno ndagũra thimũ ĩno rĩ ndagũrire thimũ ĩno ngĩmanengera
nigetha maguragire agithie akimiblock ngima-register line each ya Safaricom na ya Airtel. Athire akimiblock amiblock ri agicoka akiruta line ona tha ici ndi haha nawe line ndiyo kuria ciatwarirwo. Ndiramwihoka muno tondu angikorwo ni agugitisha gugika maundu macio mothe areka ri ona gugithie na agakindehera DJ icira-ini wa ciana njititie ciana ri ni kuga atiriri ona line icio no mathie meke giko handu macite hau ngagirwo nie. When we were registered line nie registered line icio na kibande giakwa ni wagirirwo ni guthio cihingithie wa Safaricom. Riu nie uguo ni guitari ndeka no thimu ino ngiuka nayo thimu ino ni aburokirwo thimu ino no wagurite ya ciana ndagurite ya ciana nigetha maragie na ciana riu ona haria turakiaria ri Monica ri ta mundurume ri ungika atia riu ri nie hakwa nie personally nie ingienda tuguteithio ni mundu mwega ukunjiguira tha andaithie for my health na ya ciana ciakwa ni turanyitana arespond kiriro gia ciana keiguike ndina record ciothe cia ciana na uria ciana irenda ni turanyitana arespond tu kiriro gia ciana. Monica, can I tell you ciana icio ci hau uguo ri no itume maundu maria mothe nie ndinamo marugame ni tondu wao ni turanyitana na tondu ndina access ya ciana ici ri ni ngukimatenganisha na nyina ndikimatenganisha na nyina nie ndiramagiria access yake na ciana nie ndiramigiria ona ndiramihingira orona hanini no riu ni undu murito muno Monica iratathi riu ndakuonia ndathiete supermarket ngagura indo ngatwara nyumba ina mundurume ciana ciakwa irie ona uyu ndinake haha ri okire ari mwana ndirarerwo mutu na ndirakiuga giakwa ta wakine ni turanyitana ndeto icio ciothe ni cia ciana. Mwana ucio ri ndahurire ri niwe wandikite marua maya ananite muno ni nithuire bara muno anyita na arandika tondu wa maundu maria tu ekite akandika marua macio koguo hau gutuika ndia mwire hagira cukuru nieri nie ndendaga kuona kana ni akuona at least ka effect no nyina akirespond na akireact na njira ndito muno makiria. Naam njikite maundu macio mothe njikite ri na ndaria ndi mbere ya Ngai nie ndinoka kugemia na ndinoka gwitetera tareke ngwire Monica mundu wina meciria marwaru ri nduri ndawo ngimuhe mahone mundu wina meciria matheru ri nduri poison ungimuhe arware ni turanyitana koguo kuringana na rugano ruria ruothe nyina aheanire ri mundu ari na kihoto gia gutua matua maria mothe angitu na that one ni ndimuhete na ndukanetigire ukiaria uria wothe ureka atia no hau katiko-ini kau mwekirire hau uguo ri ni ndonire nginya atumia eri hau at least ma respondire hau magikehea hinya tondu nie ndakiambitwo ndurika na ngahana ng'ombe ndui ng'ombe riu no ikirekererio haya githie kwa neighbor na erie ndahakitwo ndaka na ngakwo ng'ombe ona ni njegega no undu uria wifani ni atiriri andu aria me hau ni kuri atumia ri maririe makiuga uyu andiririe kihiko-ini giakwa no ni ndamuheire ni sawa uria ungi akiuga nie mutumia uyu maundu maria angereirie uyu ni ngoma na ni shaitani. Atumia acieri na Ngai amurathime kuria muri tondu hari akaundu mwathondekire rugano rwakwa. Monica no nyende angikorwo nginya allegation icio ciothe cierirwo cireho mutumia akwa ndamuhiki uguo ni onirio mundu wina ihu na akirwo ni riakwa uria ite ndamenya nginya umuthi ona he mundu now that when ukire waria ciake wauga ni wamunyitire agithie nja ona kana ni augire wananyitwo na hiki nduthine riu ri gwenda kwirwo atiriri Monica mundu uria wanyitire na mutumia wake ri ni athire borithi tondu iyo ni crime ukorwo na mutumia wene Monica na niwe mutumia ni akiracagirio ni athire borithi kungiagire gugithio borithi ri ndui gukire njira cia unduire ungikorwo na mutumia wene Monica ri ukorwo na mutumia wene ri
athuri a mbũri arĩa a kĩama maugaga atĩrĩrĩ ũbatie kũruta mbũri yako githĩ tiguo gũkĩhana nĩ athire kũu guothe kũrĩ handũ athire ena evidence ĩyo ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe ndĩkie nako no nawe nĩ wamenya rĩu we nĩ wathire we wakuo oywo nĩ batha ũguo rauga gwĩ batha we nĩ wathire ndĩna ira ndĩna bishop ndĩna apostle warijua nĩ twanyitana na ona rekondi cia mũkawa rĩ no harĩa ciekire ũrĩa ikĩoywo nĩ bishop ndiũĩ kũrĩa agĩtwarire niĩ ndarĩ nacio nĩ twanyitana no niĩ rĩ rũgano rũu rĩ nĩ ndarũiganĩirie oro hau tondũ rũtiarĩ rwa mbere niĩ nĩ ndaiganĩtie rũgano rũu no niĩ ndĩna evidence tondũ kũrĩ ritho rĩngĩ rĩa muonire nĩ twanyitana hau erirwo rĩ mũtumia ũcio nĩ arĩ na mũthuri wake rĩ na tondũ Monica ta rĩu githĩ ndũrĩ hau ũguo no njoke ũmũthĩ ũyũ thake nawe na ndiũĩ ũrĩ wao ona ingĩthaka nawe ũcoke ũthiĩ gwaku nyũmba ũkire rĩ githĩ ti kuga we nĩ ũkwendaga ona tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ macio nĩ twanyitana na ũkĩendaga gũkiuga atĩrĩrĩ na ĩno nĩyo point yakwa Monica mũthuri ũmwe rĩ nĩ athire na akĩheana ndeto njũru cia mwanake ũmwe nĩ twanyitana na akĩaria ndeto ciarĩ na ruo mũno na akĩmũcabua itũũra igima na rĩrĩa mũcabuire itũũra igima rĩ na akĩheana ndeto iria aheanire cia mwanake ũcio rĩ mwanake ũcio nĩ ahiũkĩirwo mũno na tondũ mũthuri ũcio arĩ mũkũrũ ndangĩamwarĩirie tondũ ndakwenda kwarĩria mũndũ mũkũrũ ndakagwatwo nĩ kĩrumi nĩ twanyitana athire igoti-inĩ agĩthiĩ agĩcomplain igoti-inĩ mũthuri ũcio anyitwo rĩ nĩ atwarirwo igoti-inĩ na igoti rĩgĩtia evidence na ĩkĩrutwo mĩario ĩrĩa mũndũ ũrĩkũ mwanake mũthuri ũcio arĩtie na yarutwo evidence rĩ ĩrĩa mũthuri ũcio arĩtie rĩ akĩũrio mĩario nĩ yaku akiuga nĩ yakwa no ndahoya mũndekere jaji amwĩrire atĩrĩrĩ ndĩrenda woe karatathi gaka ndĩrenda ũguo agĩkoya akĩrwo atĩrĩ ũtarũrange tũratathi tũnini agitaruranga akirwo thie magomano-inĩ ma njĩra agitwarwo nĩ thigari uthie magomano-inĩ ma njĩra ikia tũratathi tũu ũguo igũrũ agitũikia igũrũ agicoka akĩmwĩra rĩu oya tũratathi tũu ũtũcokanĩrĩrie tũtuĩke karatathi karĩa kauma kagima akiuga nĩ waherithia nĩ wahe ihera iritũ mũno tũtingĩcokana akirwo mĩario ĩrĩa ũrariria gũthũkĩria mwanake ũyũ rĩtwa rĩ ndũngĩthondeka noguo nĩguo ĩrakire o ũguo na tũratathi tũu rĩu ndĩngĩripĩka rĩu kwenda wĩtuĩre ituĩro rĩrĩa ũkwenda nĩ twanyitana mũthuri ũcio akiuga nĩ ndaria raici nĩ ndekire mahĩtia manene mũno na mahĩtia marĩa ndekire rĩ matingĩripĩka na rĩu niĩ rĩ ndahoya ũnjohere akĩrwo rĩu ndũĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa gũgwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩkuohera no mwanake ũrĩkũ tondũ nĩwe wathũkĩirie rĩ ndeto iria ciarĩtio rĩ na iria ienesetwo rĩ ndingĩhota gũthondeka ona mwaria rĩ ona ingiuga nĩ ekire wega rĩ kana nĩ ekire ũru Monica rĩ ndangĩthondeka and that's why I'm telling you ndeto icio wega no tũtigane nacio andũ nĩ maigua rũgano ũrĩa wothe rwĩkĩte atĩa ruhana ndingĩ justify na tondũ ndiehonia mũndũ ũrĩa warwarire rĩ niĩ ngweterera oro Ngai akandĩhĩria ũrĩa hunjagia ũhoro wake Monica ndiconokaga nĩ gwĩtwo wa Ngai ndanerwo hinge nginya kanitha tondũ kanitha nĩ ũkĩrĩ challenge nyingĩ mũno mũtumia ũyũ anakĩnia device ndĩũhinge ananjĩra ona tume injiri-inĩ tondũ nĩ tũrarĩa thĩna mũno no niĩ ndionaga thĩna tũrarĩa tondũ tũngĩrĩa thĩna rĩrĩ tũngĩrarĩra tũngĩaga nyũmba gwa gũikara tũngĩaga nguo cia kwĩhumba ciana ciakwa ingĩaga gũthoma ũcio nĩguo tũngĩta thĩna kũgũra ngari Monica tũthiĩ na ngari ũguo twĩkue na ngari rĩ nĩ maũndũ Ngai arehaga ihinda rĩake rĩekatĩa rĩakinya na guka njĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ mwanake mũnini mũkĩa ciugo icio guka nĩ ikaraga kĩndirikanagia mũno gũtirĩ mwanake mũnini mũkĩa niĩ ndirĩ ndĩrakũra na no ndĩrathũkũma na no ndĩracaria indo no
niĩ njaragia ciakwa cia family yakwa na cia Ngai niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa Ũguo rĩu hatirĩ chance ya kũ reconcile already nĩ ahikĩtio na once aumire gwakwa na thiĩ na hikari rĩu ũcio nĩ mũtumia wene no korwo no nyone we nĩ ũmuvĩte on we nĩ ũmuvĩte on tondũ nĩ ũrakiuga we nĩ ahika we nĩ wahikanirie niĩ ndirahikania na ona ndierĩgĩrĩire kũhikania niĩ akorwo nĩ ngahikania Monica rĩ nĩ ciana ciakwa ciĩmenyete igathoma ikarĩkia gĩthomo rĩu nĩ ngera mũndũ ũkatũikaranie Apostle, are you ready gwĩka peaceful co-parenting? Murere ciana cianyu yani imweheretie maundu manyu mweheretie haro cianyu mweheretie uria mwekanire naki focus yanyu ni ciana ako ni nyina uraikara na ciana for example kuringana na uria wabici ya ciana ingitua ako ni nyina ukwira ikara na ciana we ukahingia responsibility ciaku no gathia guciona akorwo ni uraikara na ciana kuringana na uria wabici ya ciana ingitua ndurathiria nyina one ciana icio thiku iria hetwo ni wabici ya ciana we on your part ndirindi muno tondu wa ciana ciakwa ni turanyitana na ni ngwenda uririkane na ndukariganirwo ciana ici niwe ukoretwo nacio I'm very disturbed totally disturbed ndingiona ciana icio this is Friday ciana icio irenda ndimatwarire keki umwe tondu ari na birthday no ndwarire ndihithite tondu ni itha ngikore ngithondekeirwo njama kana ngeka atia ni turanyitana niĩ ndirĩ ndathiĩ gwake niĩ nĩ nuranyona ũguo nuranyona wega ũguo ũronyona hana rĩ niĩ nĩ njũĩ watho na nĩ njũĩ watho ugaga atia ndingĩtica kũingĩra gwake ndingĩti but barabara ya Kanjũrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũria na niĩ tiga ũguo ona tũngĩcemania na mĩrĩ ũguo tũhĩtũkanaga ta andũ matoya-inĩ mutiranaga we mwega aca ona ringeithi cia thayo tondu riu ri hau niho endire tukinye na hau niho turi niĩ ndirindi undu wothe ungiteithia ciana ciakwa na umateithie hena kihoto kiria hekite atia no tijirwo ndware irio kwa mundu nyumba na dina message ci hani ukwenda guciona ciana icio ni ndicirihagira mukawa o muthenya ndire muthenya watu itarihaga 240 mukawa haria marihaga irio haria marihaga mukawa-ini na ndauga uguo mbere ya kamera ino na nyina wao ndoi tondu twakinyire handu ciana cikihurira ngicira tondu oguo kurathie ri tondu hari mundu ungi ndathiite akamahe namba uguo akihandwo ni nyina ngithie kuri ungi akihandwo ni nyina riu ciana icio ciahanire riri uria uhitukaga gikingi gia thimu tondu ndukwenda guciarithia ndukahandwo riu ngithie ngiaria handu mukawa-ini mathie hau makayo mathiaga o muthenya ni ukwenda record iyo yothe ndina that evidence ya uria ndimarihagira irio iria mekaga atia mariaga kahie karia kanini gakwa Monica ri kari grade 1 twanyitana mwana ucio agithie mukawa akaria cabaci 3 ni arauga ni toria ngamire thiaga rui ikanywa tondu ndiwe rucio ikeigira kugona kuhuna itirahuna no nyende mundu ungithie anjoere statement ya ciana icio na ciana icio ciagia thayo ona nie ndina thayo na miri arangethi na ekinyeire wega nie ndire kindu ndiramuria onaki na Monica mutumia muikarite nake miaka 10 ti kumumena umumenete no anyita na ni ndamutumiire muhunjia fulani murata wake mathomaga nake counseling ngimwira thio mwire ni ndaigua ngoro yakwa ni yahona ni ngwenda kumurekera na ndiramurekera acoke
ndiramurekera tu kiungai ati mwaga kuohanira na inyu mutikoherwo ngimwira mwite nigetha oke na hindi yo no indo ndamwitagira bado oke o indo ciake kiria kwenda aumagare no nie ndimureke akiuga ndakwenda uhoro wa muguruki ucio ndire muguruki na igana kwa igana ona ndire handu ndingihutio no horo hogurukio na nini but die ngiri magaciana igiri second born na third born uyu ngiri ni ndarutire wira ucio wothe ndarutire na ndimuthomithitie ni ndimuthomithe marigererio marari kwirwo ciugo irio rerirwo marigererio ri marari uguo na kwirwo ni nguhinyonye na kwirwo ni nguhinyonye ucio ni tithina Ngai ari na hinya wa kundiria gukari irima ndingithie gukire imu na ndingimwira na tondu ndari na nginya kindu gia kundiha ndimwire ati ni akundiha mbeca icio ndimuthomithitie nacio ri reke ndimurekererie kiungai na ta mundu wa Ngai kai kundu guku kurathia tia farago ni kuranyitana but mwana angigakinya kwaria ciugo ta icio is a problem, a very big problem. Nako kuri mwana we respect akiuma gwakwa ndangia kwiri tiga we tiga nie mundu wa bara ona mucogothe na Ngai akiri omwega tondu nio gitumi no Ngai timuria nguru no ikuriha. All right, timwaganu marua maya ni maku na please uige record icio ciothe. Okay, so pastor, you're very clear where fatani ciana ciaku ni fatani ciana na you're ready for peaceful co-parenting. Tondu kiu nikio turaga wega na mundu akonsidia atiriri ona riu ndireka maundu maya ri ndire na kihoto gia ciana iriku ndire na kio koguo undu uri ungiuka na riu ri so far ingithie na gutuike mario nyanyire ndo nie tindi ndiratua ndithie igoti no ingituika makiri orora na nyina ri nie na ndi gukibatara kaundu ngugika gataku interview na security yako tondu riu angikorwo ndagithie gukiona ciana ndathie nyina ri ndathie gwe ciana ndathie kwe nyina ri ndahurira ciana ndikwenda ri ndathie na guku ri ndahedugwa rathimwe gathukio ri nie ngwika atia no hoe kiriro kia mwana wa kae kiiguike Kenya. Okay. Haya, mwiroreri ndeto ni wacigua na ni waigua ria Apostle John Maina auga ni waigua we ni uthikiriirie ng'ano icio cieri ucituire cira but Mary Wanjiru wina cira wa gucokia haha na cira wa gucokia ti maria mothe mwaitururana haha no ria wari muthuri waku cira wa gucokia ni cira wa ciana na kiuria kiria turenda kuria ni atiriri Mary, are you ready wika peaceful co-parenting? Neno magirira lawyer wetagwo Waruguru-Kiai na neriga gwikira cartoon kara demonstrate igoti-ini aciari makirua yet ciana ni ciana cirathumbuka niri tukahinguka maitho maitu tumenyage hae haro ya muthuri na mutumia na he best interest ya ciana na kiu nikio Apostle John Maina araruira the best interest ya ciana. Apostle ni I'll encourage you again and again coka wabici ya ciana because that's where it all begins. No ngigikorwo kiri na uhotiri uthi igoti-ini uthi na evidence yo yothe urauga nyamu icio ciothe urauga wina cia ciana recordings uthie ukwaga njira wabici ino ri thie wabici ya Nyeri thie haria hangi thingata biu nginyagia wone kihoto gia ciana ici but ni hena kiuria kimwe ndireyuria Mary na Apostle fata wa guthie magoti-ini for example uhuthire mbeca we ahuthire mbeca ndikuona fata korwo no oinyueri mwitikire kunyiha oinyueri sit down on the table and agree uria mukurira ciana cianyu hatari gucanio ya inyueri ni mwatiganire rugano rwanyu ni rwathireire hau na mungikanenda ugacoka no it's upon you but muikare thi peacefully mukoro mura focus on one agenda ciana ici tugucirera atia. Monica ndeto icio raria ri miaka 10 iria njikarite na Mary hari ciugo igiri cia bata muno kihiko-ini itare ndaigua
kiugo sorry ndirĩ ndakeigua ona rĩrĩa hĩtĩtie ona rĩu auma mũkawa kiugo sorry ndirĩ ndakeigua kiugo thank you nĩ weka wega ndirĩ ndakeigua koguo kwaranĩria no twaranĩrie tondũ twanaranĩria na rĩrĩa rĩngĩ na andũ arĩa moĩ nĩ moĩ na arĩa twanaria nao atĩ ndanaturia nginya marunga mwĩra ndekera ohete thimũ yakwa gatwa QC anga nĩ nyandĩkĩire anga mũndũ message ngamuria ĩha evidence ĩyo anga ona ngamuria ĩha evidence ngakinya ngona nĩ twagucania mũno niĩ nganyiha na ngamwĩra sorry na ngamwĩra sorry Monica ndeto ici ona tũngĩikara haha mathaa matatũ kamaraigithĩka ndathire hĩndĩ ĩmwe nyumĩte wĩra nĩ wĩigua ndeto icio ciothe ndakũhe cia maira na kĩ ngauma wĩra ngoka ndĩ mũnogu mũno ngathiĩ bedroom gũcenjia nguo ngoya t-shirt ngona t-shirt ĩrĩa ĩrĩ hau nĩ yake nawe hĩndĩ ĩyo ndĩrekĩra yake rĩ ena yakwa nĩ twanyitana ngacoka metha-inĩ thiũrũra t-shirt ĩyo ndũgwĩkĩra t-shirt ĩyo ngamwĩra githĩ we ndũrĩ na yakwa ndikwenda kũmenya andũ akoya maĩ macamũku akaninga na moguo pa irĩma cia nĩ twanyitana maĩ macamũku ngamũringa rũhĩ ndio nĩ rũtamũhũrire rĩa mbere twanathiĩ nake ũguo thoko tũthiĩte thoko tũkadisagree hanini akanjĩra mbere ya andũ ninga andũ mone mũhunjia ũyũ kĩrĩa mĩrĩ acaragia kũrĩ ni nĩ kiugo mũhunjia na kiugo kanitha ndirenda gũthiĩ ndeto-inĩ nyingĩ mũno tondũ ndirenda kĩndũ tũroka gwĩka atĩa gũthondeka but gũtuĩka mũhunjia is my choice gũthiĩ kanitha-inĩ na gũkorwo ndĩna kanitha is my choice na ũrĩa twĩtainwo na by the way nĩ wona ũreka show ĩno nĩ njũ ngiuma haha gũkorwo ũkenete mũno tondũ nĩ weka show nĩ twanyitana tondũ ĩyo nĩyo passion yaku na tũtingĩkũruta ĩyo mũndũ angĩkũruta ĩno ũreka rĩ no mũtwarane kũraihu mũno rĩu ũguo na ũguo niĩ ũngĩnjeheria makũhunjia na ndihunjagia ndĩhwo by the way ũngĩrangorire Friday tũkĩripĩa kanitha hau rĩ ona handũ manjũrĩ ngai apostle karĩ kĩ ndĩhakĩte ndoro mũno ro ndirenda gũikara ta andũ ndĩrenda tũrute wĩra tondũ wa Ngai tũreka atĩa tũraruta ndanendia maratathi niĩ ndirĩ ndahũthĩra acirika handũ na no nyende mũndũ ũrĩa ũĩ ndanamahũthĩra arũgame auge ma na Monica ũngĩgoka gwakwa kanitha-inĩ wone mistake rĩ mandagũthaitha ndũkanaume ũngĩkona mistake yakwa niĩ ngĩhunjia na no hoye nginya thirikari yũke ĩrore ũndũ ũrĩa njĩkaga mũũru na ũndũ ũrĩa njĩkaga mũũru ndingĩgatuĩrwo na njĩrwo haha ndũreka wega no gũtiga ngatiga no niĩ na injiri tũtingĩtigana tondũ no ngĩtige ngiume kanitha-inĩ na ngĩthiĩ ngĩige crusade na nyambie gwĩka atĩa nĩ ngomborithagia macini mũndũ ũngĩenda gũka gũkombora instrument rĩ nĩ ndutaga mawĩra ma event organizer ũngĩũka no ngũrutĩre mawĩra macio mothe na Ngai amũrathime niĩ mũndũ ũngĩnjeheria kĩgongona-inĩ ũcio nĩwe wanina piũ ũcio nĩ anjuria. Very good. Okay. Pastor, Apostle nĩ ũgũtũhe no ũkorwo wĩ comfortable kũheana namba yaku nĩ ndaigua nĩ ũrutaga mawĩra ma event organizing nĩ ũretha pro bono lawyer ũngĩgũteithĩrĩria kuona ciana ciaku na maũndũ macio mothe wagweta no wĩ namba ũheaga andũ anja andũ anja ndiramaanisha atumia ndiramaanisha the outside world ndirakũnyita biũ rĩu rĩ andũ anja rĩ nĩ ndĩ namba ndĩmaheaga ndĩ namba ya 0727 897 846 0727 897 846 ĩyo nĩyo namba yakwa Monica nĩ nyendagia credit cia online cia Bingwa Datas na nĩcio ici mũndũ wenda kũgũra ũngĩgũra any of these services citũ ũrona yandĩkĩtwo Bingwa Sokoni na ũngĩenda kũgũra ĩngĩ na rĩtwa rĩtagwo PM no yakwa ciothe nĩ ciakwa
na ũngĩenda kũgũra ũgũre nyamũ ĩno ĩkwame, hena namba ya thimũ wandĩkĩirwo hau, no kũhũra tũgũkwamũrĩre. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, twana twakwa tuone gĩa gwĩka atĩa. Ona rĩrĩa ndathiĩ ma-event-inĩ makwa, ũngĩnjĩta ta MC, nĩ ndutaga wĩra wa MC, nĩ maũndũ macio mothe nĩ njĩkaga. Njĩkaga maũndũ macio. Apostle John Maina, namba yake ĩrĩ hau screen-inĩ. O rĩngĩ Mary, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩrorera video ĩno, ndĩragũthingata 100 time ũikare thĩ na ithe wa ciana ciaku. No ũkorwo thaa ici ti mũthuri waku nĩ mwatiganire, but is the father of your children. Na nĩtwĩragwo kaingĩ na kaingĩ, mũthuri, whether you like it or not, nĩwe mũkui wa irathimo cia ciana ciaku. Na tondũ mũthuri ũyũ nĩ aretĩkĩra gũ play role yake thĩinĩ wa kũrera ciana ciake, allow him to do it. Can you do it peacefully? Can you do peaceful co-parenting? Otherwise mwambĩrĩria gũkururania magoti-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũtekũhũma. We Apostle nĩ ũkũhũma, Mary onawe nĩ ũkũhũma, tondũ igĩthiĩ igoti-inĩ ũtarĩ lawyer na ũtarĩ na all those legal fees iria ciĩtagio kũgathĩka macira and all those things. Na ciana cianyu mũciherithie meciria. No mũhote kwĩruta kuma marakara marĩa mwanakorwo namo ngoro-inĩ na kĩhiko-inĩ kĩanyu. Mwambe mwĩyeheranie na marakara macio. You look at the best interest of your children. Nĩ atumia aingĩ mũno marakururia athuri ao gwa ciana, athuri ao mabocwo kũrĩhaga thukuru, mabocwo kũgũraga irio, mabocwo kũrĩhaga nyũmba. Your ex-husband is willing kũrĩhĩra ciana ciake thukuru, is willing gũcigũrĩra gĩa kũrĩa, is willing kũfulfill responsibility yake as a father. Can you let him be? Otherwise, wakinya igoti-inĩ ambĩrĩrie aruta evidence iria ciothe nacio haha, Mary, I think you'll be on the wrong side and you will lose. So ĩka ũndũ mũgĩ. Can you agree to peaceful co-parenting? Hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ. Na thengiũ mũno Apostle nĩ gũka. Nĩ twendaga mũno kũigua the other side of the story. But unfortunately, athuri aingĩ ũrĩa njugire tũkĩambĩrĩria matiaragia. Amwe mathiaga kwarĩria njohi-inĩ, akanyua akarĩria kũu. Ũrĩa ũngĩ hihi akwĩrwo mũrata wake wa hakuhĩ. Athuri matiendete gũthiĩ in public kwaria ndeto ciao, but yet nĩ wauga kĩrĩro kĩna mwana wa kahĩĩ na gũtirĩ mũndũ ũragĩthikĩrĩria. So thank you so much. Nĩ gũka kwaria on behalf of so many. Alright, mwĩroreri ũtwĩtĩkĩrie tũhingĩre hau. Namba ya Apostle ĩrĩ hau screen-inĩ yaku nĩ ũramĩona. No ũmwarĩrie, no ũgũre services icio nacio, credit, event organizing, MC. Ona ũngĩkĩenda gĩũke kũhunjia kanitha kwanyu-rĩ, mwĩte nĩ egũka kũhunjia. Koguo namba yake ĩrĩ hau screen-inĩ. Twĩtĩkĩrie tũhingĩre show ĩno hau. Mwĩroreri, twĩtĩkĩrie tũhingĩre show ĩno. Show ĩno tũgwĩkagĩra thĩinĩ wa mũkawa wa Highlands Resort gũkũ mwena wa Nyeri. Na ngwĩraga ũngĩenda gũka gũkũ, it's very easy. Akorwo nĩ ũĩ harĩa Mathari Mission Hospital ĩrĩ, kana Kamwenja Teachers College, kana Nyeri High School, icio nĩcio landmark iria ciĩ hakuhĩ na mũkawa ũyũ. Wona wekĩra Google Highlands Resort Nyeri, nĩ gũkũrehe haha ũguo. Na nĩ kũndũ gũthaka, kũndũ kwĩna gwa gũkoma, very executive rooms, kũndũ gwa kũrĩra, the dining area is very beautiful, kũndũ kwĩna gwa kũhurũka, beautiful lounges, na balcony ta haha ũrona tũikarĩte is part of the hotel, very beautiful gardens, kũndũ ũngĩkĩra ũhiki, ũngĩkĩra engagement party, ũngĩkĩra birthday, graduation, corporate building, icio ciothe event ĩrĩa ũngĩkorwo nayo, the gardens are super perfect for you. Gũkũ nĩ ũgũka jacuzzi, nĩ ũgũka gym, na oroho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩnyuaga kitu kidogo, they have a very executive bar. The music is very soothing, gũtirĩ manegene, environment is very quiet, and of course the sceneries are very beautiful. Nyeri Hills, Karima Hills, and of course the grand Mount Kenya nĩ ũramĩona wĩ-thĩinĩ wa mũkawa ũyũ tũrĩ. The weather is perfect, it's not hot, it's not cold. Hau ũguo kawetha kega ũkũ-enjoy. So karibu sana thĩinĩ wa Highlands Resort Nyeri. Namba yao ĩrĩ hau screen-inĩ.
for bookings. Njĩtagwo Monica Kagoni, na ĩno nĩ metha ya Kagoni.